na SYMO ni menete ahunjire mairaga andu haha no kwa maundu macio cenjia ati ng'anie no okorogaga Niguo tondu kumumenithania roho wa Ngai tu akuhurithania andu roho wa Ngai no gutunyitithania aiga duikite muru wa nyina na ndudu wagu ni kweheria ni gwetha kihonia ti gwikira thina wagu ni kurehe thayo thiini wa family ti kurehe bara tuwirage te mundu te muthuri waku ati niwe wakoro how niguo SYMO he maundu ingimenya haha tondu Ngai ni ahete ugi ndimahuthire na ugi ona menye tondu ni ndire hau nigetha kumunyithania ndi hau kunyitithania ndu kanitha i hau kunyitithania ndu ahunjietie kuhurithania ndu ahunjie ni akurehe andu hamwe ahunjietie guthukia hiko ahunjie ni gutuma hiko cia andu ikure gutire mundu ungikoma gwa atumia ene acoke athie kaingate ngoma ni cigukoma nawe gutire mundu ungiuma kirabu no karoega muno na rikio ndore thikiriria wega na uthikiriria wega na rikio gitumaga andu marwe na deliverance ndore mekaga deliverance ndungithie guthaka na ngoma oro uguo SYMO ni igukuraga kana ikurage family yaku niguo ungigathie kanitha na mutumia mutigane gwicirie muno ni riu ri maroraga mwena uria wina mbeca makamenya kiria kingigiria ndie mbeca cia mundu uyu ni mundu reke ndimatithukanie niguo hote kunyonyo uyu gotoi niguo guthia Pastor Sam ona ungikona mundu akimenithania na family yake ri ati family yanyu niyo ukuroga kari gatari niguo muhe mundu rakuona na gathaa kau akarigwo kau wekirete atia he mundu akuona na gathuti he mundu kuona no igire studio teno na ndi athie na mbere ndangikoma ekurara agithina guku agithocerwo mbugu nigetha SYMO haragane thiuruka nginya menjaga mathiuruke na kumenjaga meaki na guku thutha mena meakirana edi ni juga mathiuruka kaka me hau murango-ini waku mundu ndakumatagara ukaiga na kiuria mwathani we koguo ahia na kou thiini wa tuna Jesu ndatuma mwaki arwa tio ni ciega Nindakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega karibu sana guku gwitu njitagwo SYMO K na muthenya wa umuthi ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndi mwena wa Matu handu twitaga Kabati ngwiraga ndi kuri Kabati ya Murang'a na ni kuri no ya Matu kundu twendetie broti muno na tauni ikurite na rate nene muno haha Kabati tauni by the way tha icio ngithie urie broti ria wendagirio 300,000 hindi ria tuokaga guku tha ici cirendio milioni 3 na mbeca uguo ngwiraga kundu guku ni kundu kwega gwa kuigithia nakuo tondu ni kundu kurakura na rate nene muno muthenya wa muthi ndina project ndakurehera turamita Kabati view tondu wi mugunda-ini ni urona Kabati neno ni phase 3 broti cidira kwenderia ciringi 150 na wagura cash na ni turakwenderia na installment wagura na installment ni 170 ukaigirira 150 balance ukariha na meri 6 mugunda uyu wi hakuhi na barabara ni njui ni urona ona andu gamite barabara-ini iyo ni nduthi ya hituka thitima ni ici ni ukuona ni producer kundu guku ni gwakitwo pio ndirona micii ethiururukeirie mugunda-ini uyu kwina micii mingi na ni hakuhi na town no kilomita 1 kuma town-ini ya Kabati wiheke muno guku ni kuria tutangathaga broti na muthenya umwe thutha wa thiku igiri ugakora ni ciathira so we karibu sana for more information hurana beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 ungenda guthie site guka site visit hurana beo ya thimu ungenda guka office cie kuria Thika building twitaga MCO Plaza building 3rd floor room 302 mko karibu sana hapa kwa Tayari asanteni sana yes ni ndamunyita ugeni riu muthenya wa umuthi na twi haha twina ndungata ino ya Ngai kana Pastor Sam Mwaura na ngakena muno ni gukorwo twi haha muthenya wa umuthi na ni turathi na mbere na tabarĩra citu tucietaga gutaukwo ni maundu ma kiroho na ndimuririkanie ni hurirwo thimu muno ni tukoretwo tugioka live na Pastor Sam every Sunday no he Sunday cigano na tutokite ngaienda ngaietikira Sunday ni tugakorwo twi live uguo wikare hau andu aria marenda gutaukwo ni horo wigi iroto mkae hapo mkae chonjo Sunday tutakuwa hapa na Pastor Sam karibu sana ndungata ya Ngai asante sana thank you muno
kena nä kunikaribisha nä tå ikara må no no gathimå SYMO tukabanga nä guo ukaga gukinyanira no ihinda rä a Ngai no rä o rĩega ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega nä guo na nĩ rĩo rĩrĩ mwathani atũheire kanya gaka nä guo tukatwarĩria andũ yake nä guo andå nä magũgwetereire må no nĩguo na nä ngä hå rä rwo tå thimå tå igana ona na tå message ngonaga Pastor Sam anakuja lini leo mko na live uguo no rĩngĩ nĩ rĩngĩ Sunday nĩ makwenda mamenye although no wega rĩngĩ Sunday kũrĩa wacererwo rĩ rĩngĩ ũgakorwo wĩ mũnogu mũno nĩguo nĩ wega tũkamataragĩria hau ũguo rĩngĩ ona tũkĩendaga rĩ angĩkorwo niĩ ndihunjagia na no gũthiĩ kanitha tu na rĩngĩ nĩ nyumĩraga Ngai wane ndanoga nĩguo ũguo nĩ ndĩramenya nawe no kwĩrutĩra wĩrutagĩra kũnene mũno ithuĩ gwitũ kanitha-inĩ nĩ tũhoyaga mũno tondũ nĩ twĩtĩkĩtie mahoya nĩguo tũingĩra kĩndũ kĩa mbere twambaga kũhoya mathaa merĩ ndanyita mic hoyaga mathaa merĩ hoithagia mathaa merĩ tondũ nĩ tũkoragwo na warfare prayers na nĩ twĩtĩkĩtie mũno SYMO na andũ a Ngai nĩ mekwenda macenjie twĩ matukũ mena ũgwati mũingĩ mũno mati matukũ marĩa andũ mathiaga kanitha makahunjĩrio makainũka na ithuĩ mũranjũĩ ndorera haha ndũgetĩkĩre gũthiĩ kanitha ũhunjĩrio na ũinũke tũthiaga kanitha-inĩ nĩgetha tũhote kũrũa mbara citũ kĩrĩa gĩothe gĩkũgiaga tondũ hau nĩho tũthiaga gũcemania na Ngai na hau nĩho tũthiaga kũrũĩra mbara citũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũa mbara ciaku cia kĩroho tũratũra matukũ mena ũgwati mũno ona mbere ya tũthiĩte na mbere ta rĩu he family kũndũ ndĩrarĩ gũthikana na kũndũ kũu gũkuĩte anake 5 nĩguo mwaka ũyũ mathikĩte anake 2 na matirĩ na aciari ao gũkuĩte andũ 7 na othe moragagwo ikuũ bane tondũ nĩ kũrogotwo marogotagwo makuĩte he maũndũ ũroraga ũkona maũndũ maya ti ma kawaida SYMO tatua ũciarĩtwo thĩinĩ wa family ĩyo na ndũrahoya tatua mwana waku ahika thĩinĩ wa family kana ahikanĩtie kũndũ kũu rĩu tatua na tũrahoya wĩikaraga ũguo wetereire nĩ kĩĩ kĩngĩ wetereire tondũ ũmenye nĩ pattern tau mwaka ũyũ marathikire andũ erĩ nĩ mweri wena na mweri wena rĩ January mathikĩte mũndũ o mwanake mũnini na thĩinĩ wa family ĩyo rĩ gũkuaga andũ matahikanĩtie koguo gũtirĩ mũndũ anake acio 5 gũtirĩ mũndũ ũhikanĩtie ũguo nĩ kaũndũ karecokera reke njuge ũguo tondũ nĩ maũndũ marĩa meho wa kerĩ gũtirĩ mũndũ wakĩte ona maũndũ mangĩ SYMO no tegũtinda ũkĩrora ũkĩũria Roho Mũtheru wa Ngai rĩ ũrakĩona maũndũ maya ti kawaida nĩguo atĩ aciari aku makuire nĩ andũ anini aciari ao makuĩte marĩ andũ anini na kumaragia na hau magĩtiga ciana na cio ciana rĩ icokete kũmauma thutha oro ũguo na gũtirĩ ũhikanagia rĩu ũngĩcũthĩrĩria ona thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo rĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ na rũciũ tondũ ũmenyerere kwaga mbeũ mũndũ akua ndanatiga mũtumia ndanatiga mwana rĩu mũndũ ũcio nĩkĩ kuonania atĩrĩrĩ rũciũ rwake rwathira ũguo koguo kĩrĩa Saitani ararũa nakĩo rĩ nĩ family ĩyo na rũciaro rwayo koguo andũ acio gũtangĩarahũka mũndũ thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo aregane na ikuũ icio SYMO tareke njĩre andũ nĩ tũroka kwaria ũhoro wa gĩkuũ gĩkuũ nĩ roho na gĩkuũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte gĩkuũ nĩ thũ na Biblia yugĩte kwanja na yothe ya mũico na nĩyo gĩkuũ nĩ kanyitwo tondũ gĩkuũ nĩ thũ na hingĩrwo irima tondũ okorwo he kĩndũ Ngai athũire nĩ ikuũ Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ na andũ mamenye ũguo ti mũkeno kĩa Ngai rĩrĩa andũ makuĩte kwanja matarĩkĩtie wĩra ta imagine wakuo tarĩ family ũthiĩ kũ nĩworana nĩwariganĩra nĩkĩ wagĩũkĩte gwĩka thĩ o kũrĩa na kũnyua he maũndũ ũrabatara kũrega SYMO tondũ niĩ nĩnjugaga okũhe kĩndũ na nĩngwenda nginya mwĩroreri witũ amenye ũguo we ndũngĩkua gĩkuũ gĩa premature death ona gũtirĩ premature death ona gũtirĩ mature death tondũ rĩrĩ ta rĩu thirikari rĩ he mũndũ njĩragwo mũrata wakwa wĩtagwo Njenga rĩ ĩheaga mũndũ mĩaka 18 nĩguo mũheaga kĩbandĩ na ĩgakiuga nĩ mũndũ mũgima rĩu mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkua ndagaca tondũ nĩoya kĩbandĩ kuonania gũtirĩ mature death na gũtirĩ
premature death na SYMO ne twaragiria hao kaiga atiriri he family utarabata gutindo kiro family no ina maundu ono tekoro na maitho makiroho urore atiriri gutiri hindi andu atano mangikua mari andu anini thini wa family kwage ono mo kuhikania na hayo theri marogotagwo na kou definitely ni uredo uiguke maitho rore atiriri kundu guku ni kuri na kigongona gia gikuo kiraria na kire ingika ri agiko kigongona giki ndigo kiria ri no nginya kigongona giki ri ona ni gikangua koguo urwe bara yo no rugame thini wa family ugi atiri guku gutigukuo ringi tondu kanua gaku kena hinya kiugo kia Ngai kiugite atiriri thini kuria job inyanya mundu etagwo Beridadi ri akira Job atiriri ikawe Job goto mierio yaku ina hinya goto mierio yaku nete rohuho tondu mierio rohuho ni hinya enda kumura atiriri mierio yothe waragia na kanua gaku ri ni koragwo na hinya niguo ongiuga kwanyu gutigakuo itigakuo itari cia Ngai gutigakuo kwata kiugo kia Ngai kiugite atiriri o ta uria ngano igethagwo hindi yo yakinya oguo no taguo mundu ria muthingu agakua hindi yake yakinya koguo ni kuri hindi yaku ya gukua na ni kuri hindi ya Saitani niguo toni tagikitikitie ikuo cia ciana ati mwana munini akue atia niguo Ngai ri no akihoto mundu etagwo Hezekia ri atumwo Ngai ekira mundu etagwo Isaiah thiwira mundu etagwo Hezekia ri egaire nyumba yake ni egukua na kiugo kia Ngai gitaragiria wega muno Hezekia akirega akirora ruthingo-ini na kiugo kia Ngai kiugite Jesu niwe ruthingo akiuga ni ndarega kuiywo miaka yakwa na kumanagia na hau ri we mwenyewe ri Ngai ri akimwongera miaka ingi 15 ni ndida kumenya uri andu maigaga ati uri ekire na miaka yo ni ugaganire no o matiriri ni ongereirwo miaka yo niguo koguo no ukire uge thini wa family itu ni ndikuiywo miaka ni ndikuiywo miaka ni cancer ni ndikuiywo miaka ni mirimo ni ndikuiywo miaka ni njohi tondu Saitani ni thu na ni turaga haha SYMO na ni njira mundu uraturore haha nigetha Saitani akuiye kana orage ambaga gwikira mark Saitani ndahotaga kwaya kindu orogu na ndangihota kuraga kindu gitari na mark niguo nigetha ahote gukiona ri arehaga mark ta ya njohi ugakora family ri andu acio manyuaga iyo no ikro e mark nigetha Saitani akahuthira njohi kumuraga ninyu mugaga ni njohi no ni mark yekiru hari ya njohi nigetha Saitani ageragira ruga cira kau kumuraga tondu Saitani nigetha akurathe na mugue no nginya ambia ku mark niguo nigetha ahote gukuona ru hari ori riu akwathiririe njohi teyo ikurage koguo he maundu turabatara kurega thini wa miturire itu SYMO arabu ni twahonokire ithui tu tofauti na andu aria matare honoku kiugo kia Ngai kiugite ithui ni tutuikite ciana thini wa thamaki wa Ngai ndireraga andu kanitha-ini atiriri SYMO ni ona kuri maundu riu matari mako ni nyumite thini wa maundu ma kuhoera ni ndi maundu ma kwaria ndi refo ya kwariria maundu ndona maundu maya ri matirathire kwagiriire ngamariria aiko Kristo ni raga Saitani ni raga mundu etagwo Petro coka thutha wakwa we Saitani uyu tondu pore Jesu nete Saitani thini wa Petro he maundu ma kwariria kiugo kia Ngai kiugite thini wa kuria Mark inya hindi atumwo maringaga murimo uri ungi nake makiga atumwo ri makiga Jesu na guku thutha marikabu kiugo kia Ngai kiuga atiri nake Jesu agikoma na kumanagia na hau ri gukiumira huho na gukiumira makombe nginya marikabu iria mari thini wayo ri ikihura mai niguo aruto niguo maririkania atiriri mena Jesu makimura atiri murutani twathire okionaga na kiugo kia Ngai kiuga atiriri Jesu akiarahuka akira ruhuho we ruhuho ruru kira niguo na ruhuho rugikira ki tondu Jesu ni umite refo ya kuhoya akaingira thini wa refo ya kwariria maundu he maundu turabatara kwariria he huho ona ta icio cia ikuo he huho cia mathina he huho cia cancer turabatara guciariria we ruhuho ruru rwa cancer kira niguo na rwakira we ruhuho ruru rwa mirimo kira na rwakira we ruhuho ruru rwa kwaga kuhika kira na rwakira tondu tonua twitu ne turi na hinya ne tunua tutu ne tu ne tonua toragiria huho niguo na makombe no riu ongiaga kwimenya we ni we thini wa kingdom ya Ngai huho ta icio iriukaga igakuhurutani ugathira kiu no getikira no getikira okihuru hugo kuria kiuma niguo gigoka gigakũhurutania family yaku igathira no mothe niguo tukire haha nigetha twaririe huho iria ikoretwo ikihuhukania thini wa muturo waku SYMO ni kwire kwira mundu wothe indo ciothe tuonaga guku thi gutire kindu gitathikagira Ngai nginya miti nginya huho indo ciothe tuonaga guku thi ni ciathikagira Ngai na kiugo kia Ngai kiugite nie ndigakai kanini konanie tirire nie ri
ona nile nä ciaguo nä kå njathä kä ra Niguo. SYMO he maå ndå å rabatara rä u kwarä ria å kona thä inä wa bamä rä no å yå ti å ndå wa kawaida na nä kä njä raga andå atä rä rä rekei tå tige gå ikara må tå rä re wa kawaida rekei tå tige gwä tä kanä ria na caitani atä ithuä tå rä andå a kawaida SYMO ndå rä må ndå wa kawaida rä a twahonokire rä twatuä kire ciana thä inä wa thamaki tå tirä andå a kawaida rä ngä rä u ithuä tå rä andå a kwaragä ria maå ndå wona thä na å kona thä na å ti wa kawaida we thä na coka thutha wakwa we thä na kira ukaũkiria tondu wina hinya na wathani kioka ngai kiugite nä tå hetwo hinya na wathani hinya ũcio tu wa kũrĩma nĩguo hinya ũcio nĩ wa kwaragĩria maũndũ ngai aragia ombaga thĩ na akomba mũndũ na ũndũ wa kwaria koguo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwarĩria maũndũ kuma na gĩkono mũtumia tiga kwarĩria maũndũ tiga kuonaga kũhotwo na caitani ndarĩ material nĩguo cia kũhũthĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũheaga material nä ona huthagira mundu eni akona reke nguhuthire we reke nguhuthire riu nawe ri miario ile waragia ri miario ile waragia SYMO ri ni material mahuthikaga gukuhura we mwenyewe niguo tu abigu undu ndingihota ni titangahika akamenya bas akamenya yes na ni moguo aigatia ndangihota koguo akarehe riu kiundu gia gutuma uremwo riu agu ni kuga ithuĩ nĩ tũhotanĩte na ithuĩ tũtithiaga na andũ arĩa ahonoku tũtithiaga na ũrĩa tũrona maũndũ nĩ njugaga haha maitho ma mũndũ na muonero wa mũndũ wathũkĩire kuma mũgũnda wa Eden nĩguo mũndũ Ngai amũmbaga ahoparĩtagi na maitho ma Ngai no kumanagia na hau wĩhia waingĩra kumanagia na hau muonero wa mũndũ ũgĩthũka thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Eden rĩu ithuĩ tũthiaga na ũrĩa tũrona maũndũ no twagwo nĩ gũthiĩ na ũrĩa Ngai arona maũndũ kĩndũ kĩa mbere Ngai ndonaga gũthũka either kana economy ya Kenya no ĩthũke atĩa Ngai ndonaga ũguo either kana mũthamaki wa Kenya no athũke atĩa Ngai ndonaga ũguo nĩguo Ngai onaga tu kwagĩrĩra kwa maũndũ muonero wa Ngai tiguo ũcio na rĩu ithuĩ tũgate muonero witũ twambĩrie kuona ũrĩa Ngai onaga naguo maũndũ hingo nĩguo tũkamũkĩra kĩrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no SYMO nginya andũ ahonoku maratwĩrorera haha mohonaga ũrĩa thĩ ĩrona maũndũ ithuĩ tũtiagwo nĩ kuona ũrĩa thĩ ĩrona maũndũ nĩguo ithuĩ twagwo nĩ kuona Ngai arona atĩa Ruto nĩ egũcenjia Ngai arona atĩa bũrũri nĩ ũkwagĩra na Ngai menye anyitaga aragia ũhoro akĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro na Ngai ndangĩtwĩra nĩ kũũru na nĩ kwenda kuga haha SYMO gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtwĩra nĩ kũũru angĩtwĩra nĩ kũũru tũthiĩ kũ nĩguo hatire kundu gwa guthie taucia no tugikarire uruini na ciana ciake na nikio nginya Ngai arageria ciana cia Israeli akamera atire nginya me Misiri no ngoka kumuruta thĩinĩ uyu tondu meciria maria Ngai atwĩciragia namo nĩ meciria mega na mathayo ti meciria maũru nĩ meciria mega koguo hĩndĩ ciothe ona twĩ uruini Ngai ndangĩtwarĩria igũrũ rĩgiĩ maũru macio agũ nĩ gũtwarĩria igũrũ rĩgiĩ utorania thĩinĩ wa magerio tondu Ngai aragia ũhoro wa gutoria na rĩrĩa tũkamũkĩra muonero wa Ngai nĩguo SYMO ona gũtarĩ kwega nĩ nyendete Ngai nĩguo SYMO na kono tume nĩ tũrĩũka kwaria haha thĩinĩ wa rebo cia wĩtĩkio tondu wĩtĩkio nĩ ũrĩ rebo nĩguo na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwarĩria haha Ngai akwaragĩria kũringana na rebo yaku nĩguo okorwo wĩ mwana wa kĩroho akwaragĩria na wana ũcio okorwo wĩ mũkũrũ kĩroho akwaragĩria no kũrũ ũcio wa kĩroho na gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio nĩ Ngai no akwaragĩria na rebo yaku koguo ni no ndore hahona SYMO nĩ warĩirio nyone ĩno nĩ rebo yaku Ngai nĩ akwarĩirio no akwarĩirio na rebo ya wana tondu wĩ rebo-inĩ ĩyo no tũngĩkũra nginya thĩinĩ wa family-inĩ citũ Ngai arĩtwaragĩria kũringana na rebo iria tũrĩ nĩguo nĩ njaririe mũno nĩ wega mũno nĩ ndĩriragĩria mũno tũkorwo na discussion tha ici tondu onacio no horirwo muno thimu ni andu ukigwa andu maundu maria marakuhe ri ti maundu physical ni maundu marabatara message deeper he mundu ndĩriguire gwatiriri ndukanaikare undu-ini umenyere tondũ ni kuri mundu wagire kuhika akiona uguo ni kawaida ni kuri mundu wagire wira nginya akimenyera yani agitikira we ni wetikirire maica macio raikara nimo maku no undu ucio ndĩraigua nĩ tũrabata twarĩrie andũ aya Pastor Sam hĩndĩ ĩrĩa wona ũndũ mũũru ũrekĩka mũtũrĩre-inĩ waku rĩngĩ nĩ wagire wĩra maũndũ ta macio tũraria ma kũhika kĩ tiga gwĩtĩkĩra ũguo Ngai ndakũmbĩte wĩikare ũguo SYMO nĩ ekaga mũno nĩ kũrehe topic ĩyo na nĩ tũgũthiĩ nayo nĩguo no mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ wombagwo nĩ Ngai nĩgetha giĩkage very true gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai atuĩke thĩna na he kana kanjĩria atĩrĩrĩ gakĩnjĩra thĩna ti kĩheo nĩguo koguo gũtirĩ kĩheo gĩtagwo thĩna very true
ona SYMO ndungikena mwana waku uria uciarite wone akigieka ucio tiguo wendi wa Ngai. Very true. Ngai wendo wake are na nikio Ngai oba mundu amuigire thiini wa Eden eminite luxury place mugunda wa miago obaga mundu nigetha akenage no he maundu maria matumaga tugiike kindu kia mbere ni turithu kindu kia mbere ni mirango iria tuhinguraga tondu SYMO no wihingure kimurango gia thina tugu andu aria mahuraga umaraya kiu ni kimurango ahingura gia guthina gia thina kumanagia na huru no ukore ukiambiriria guthina niguo umuthi gwenda twambiririe riri umuthi gwenda twari uhoro wa le fire than spirit. Okay. Le fire than spirit. Le fire than spirit. Niguo tumimenye no ri rutaga wira tondu okuhe kindu gikoretwo kihinyiriria andu ni roho wa le fire than spirit niguo tondu ni kiroho kire fire than ri ni gikai niguo kiari kia Misiri na ni gikai gia Syria. Okay. Na okuhe gikai gia turite kihinyiririe andu Israeli ni gikai giki. Okay. Tondu ne tugaga atiriri haha Saitani ndangigutoria niguo no Saitani no akuhinyiririe maroho matingi gutoria we muhonoku no maroho ri ni makuhinyagiriria no utari muhonoku ri maroho ni magutoragia magakuraga makarehe moritu no ithui mundu muhonoku no makuhinyiririe gwa kahinda no matingi gutoria riu gikai gikiri kile fire than gikiri ni gikai gutuika ni gikai kia mundu muka Biblia igitofautishaga uguo tondu nikio giciaraga maroho tondu menye kiru kia mbere roho ndukuaga niguo na gikai giki ri Isaiah akiaria ri niguo aigire ni gikai agitaga crocodile ne tari king'ang'i agacoka agagita dragon. Okay. Niki dragon alafu niki nyamu ngumi niki whale niki whale nitagi thamaki na niki monster kiu niki monster niki giant niki rimu na kuhe kindu kihinyagiriria andu nginya umuthi uguo niguo niki roho giki niguo kindu kia mbere niki roho gikuo niki roho na gikaraga iria-ini na niki nyamu gituika gitiri kioneka asa nikionekaga gikio kienyewe tondu hindi kiumagira tondu nigiikaraga iria-ini na nigiikaraga thi nyumu na gutuikaga kinyamu giki ri kuringana kiugo kia Ngai ri nikiendete kundu kwina giko. Okay. Na gitigiritwo ni nyamu ciothe cia iria eni akiri kinyamu gutaki mundu ngihota gukihutia na guoko taru he hindi na guku ndio ni bururi uri kurakorirwo whale ciumite iria-ini cigacoka kundu cirakuagira guku hugururu-ini kuratuika ati no kone kio kiracimakirie ona ni gutuikaga nyamu ile ndegere ya guire ya Malaysia ri gutuikaga tari kio. Okay. Andu makiciririria ri gutuikaga tari kio tondu gituika ni gikoragwo na hoti hindi ria kiegarura uguo kwigarura gwakio tu niki hinya kiria gikoragwo nakio koguo kiegarura uguo gutiri kindu kingihota gugitiria gutuikaga tuna mundu Job akiaria ri thiini wa Job 41 ri araiga ati gutiri mundu ngihota gukihutia na maitho tu kuririkana uria gitarie gukihutiria na guoko gwaku uguo tu. Okay. Gugatiga impact nene muno na kinyamu giki ri nikiendete giko uguo twaria niguo no ngiona andu ingi makoragwo na roho wa giko taru he mundu reke njuge uguo haha he mundu gastori gake ni muthuri wa mundu ena miaka 3 atari thamba miaka 3 SYMO kari murogi na ndacenjagia nguo ucio ti mundu wikiria ucio ti mundu wikiria ucio ti mundu wi straight ucio na mundu ucio akomaga muthenya ucio okiri na ka maundu make nikio ndiriga atiriri no kure thiini wa family nyingi ri ikihinyiririo ni kiroho giki tondu kirehaga giko ni kirehaga giko thiini wa family ugakora atiri SYMO mundu ucio ni arethambaga niguo riu mundu ucio ndethambaga uguo ni kiroho kinya kioguruki SYMO tigoguruki ni kirehaga uguruki nigetha wone mundu ena giko na guku njari riu thiini wa thi ya kiroho ri mundu ucio akoragwo na giko. Very true. Na thiini ni guthaga giko kiume na guku njari gikoragwo na thiini na refa than you ino ri spirit ino ri ni ehaga giko tau ona kesi ndari nayo muthuri ucio ndathiaga kahinda uria andu mathiaga kahinda na kou kioro ndatumagira kioro ndatumagira tusuku ai ni kurwara asa
Oguo niguo onaga ari wega agatumira ucio na maundu make Pastor Sam ucio ni agatumira gacuku oko ni kahinda kanini agacukumira tucuba ugatukura rungu wa bedroom nui kwanza nui giko nui ndaiguire atiriri no ngikarora andu aya gutuikaga ni mahuthagira maroho moru kundu ni kuri giko nikio ndiraiga nikio twamita le fire than spirit irehaga giko yendaga giko nigetha ihote kuruta wira ri maita maingiri yendaga giko na family nyingi ikoretwo kona andu anyu ringi mundu wanyu ni ethambaga athire uguo akirega mai SYMO ndui nginya gwi case uiguaga ati mundu ucio ni guthambia thambagio tau ni njui case ndui ria ndanyuaga itari muhonoku jambeo twamenyitaga tukamutwara rui okay ndari thamba mwiri wake no nginya thambio ni andu na thambio na kia hinya kana toro chaos riu ni maroho maya tureta ni kiroho giki love than spirit love than spirit riu no kuri mundu ucio akihuthika ni demons na doi SYMO kwi andu mahuthikaga nginya umuthi uguo ringi ni uhuthikaga kwanyu kuhinyeria family ya kwanyu no doi ni urahuthika riu kuraga andu ingiri nigetha saitani hote kumahuthira ri arehaga kiroho kiu gia giko kumana ngina hauri okaberia kuhuthika na nikio tugaga atire ha SYMO nginya kundu kuingi gwitagwo takataka bas tau andu le maikaraga ndandora ta mukuru kundu ku ni kuo andu mateire nyamu ici mahuthira itari njega kundu ku ni kuo twana andu maruta mahu twana tu ni kuo tuteirwo takataka ni kuiteagwo riu kuraga kundu kuria kwina maroho maria mahotithagia demons iria gukoro ikiruta wira na kuhinyiriria tongirora kundu tarwai ndona maikaraga go ikusiwejine riu no kundu kuria kwina Kenya mutakiu kwina maroho maria mararia kuria ni gukwirire magwini mateirwo kuria na demons icio ciendaga giko riu gakora kundu kuria ri kwina maundu maingi matari mega ona hingo no kurakoragwo na maandamano ma jensi ri ni turonaga na guku mukuru gukirutwo andu na wathi kuria andu ri ni kundu gwititwo takataka tondu giko SYMO gwikiria gitumite urege gwithamba ungiona mundu haria na giko ndethambaga he roho ria uramuguciriria we mwenyewe aikare na giko na age guikara ta andu aria angi o kindu giothe wonaga ni kiri gitumi kiagio ndonaga ona mundu angiguthwo ni depression uiguaga ati aninite wiki atari ethamba ti depression ni kiroho nigetha kihote kumuhinyiriria wega ri no kio kiamurehera depression eni na nigetha kihote kumuhinyiriria wega ri no nginya gikorwo giko eka mundu ria wikarite dekapo Biblia nditaragiria mundu ria wahorirwo ni Jesu aikaraga mbirira-ini niki kiratuma imunyitithania na mbirira tondu iramunyitithania na kirekano gia gikuo mundu ucio already roho wake we gikuini mwiri wake ni kuo mbirira-ini niguo na turariria andu ingi muno ohe ni turuka kwaria uhoro wa cio hoicia SYMO andu ingi muno ohe saitani oyaga maroho mao akamatwara mbirira-ini na kumanige na hau makambiria kurutithio wira na kio kwaje kia Ngai kiugaga aikaraga na mbirira aikaraga na ngurwe daimono na ngurwe kindu kia mbere no nginya wambe umenye ngurwe ndikaraga handu hega uguo ikaraga handu he giko niguo na wakeri Revidian ri ni rehaga ni spirit ya ni rehaga bara okay fujo SYMO gikoraga kundu family rari njega muno gukumira kiroho gikima family rari njega very true ugakora mama kwina fujo ona muthuri okaga nyumba ndarageria mundu ona ndariaga ndenda nginya ngeithi nginya ciana ndari na gikeno nyumba ni kiroho kiria kiere fathan okay au mana kunja ni mwega no ingira gwake ukurigwo kana ni muthuri uria ukwaragiria ndu ni muthuri uria ukuhunjagia ukaga furite ndaragia na mundu na ni ngwiraga gikoragwo gikiroho SYMO ni ngwiraga na ndi hendi ndana kuona kiroho kiu ndaingira gwakwa ndikore kuona mundu ita muhonoku ndikore kuona kunja ciana ndiona ta ndimuhitirie ni kiroho kiria kia fujo na ndu ingi muno turariria haha ri mena kiroho kiria kia refathan na nikio tukio nigetha tukimenye niguo undu ucio ngiri ni roho wa ni urehaga mirimu okay refathan ni rehaga mirimu okay thini wa family wakwa family uma ina mirimu ino yumaga murimu uyu ithiete murimu ungi yumaga kiundu-ini giki waikaranga ukaigua mwana ni arwarire
mutumia ni arwarire muthuri ni arwarire ni kiroho kiria kia refithian tondu refithian ri ni kiroho kia nyoka tugaga pati mune nyoka nikio turameta ni dragon na spirit ino ya dragon ri hindi ciothe irutaga mwaki nikio turiga ni kiroho kia marakara kirehaga marakara roho wa kuiba arafu ni tengagira ihenya muno ni kiroho kihenya muno spirit ino ya refithian no ihota kuguthuka ni ihenya muno kio biblia ndetaragiria wega niki kana ni nyoka kana tondu ni igaruraga ni kiroho koguo no igire ki dragon na no yuke whale na no yuke king'ang'i na ni guthukaga na ihenya muno undu ucio ngiri niko tuiga ni roho wa king'ang'i tondu ni roho wa kuraga ni taiku cio turaiga haha kirefio then kingikira thini wa family ni kiunuhu ugakora kwina premature death thini wa family tondu ni kiuragaga tondu kio turagita ni kiroho kia nduma koguo kirehaga kieha gikarehe maithori gikarehe kiriro family irarugamite wega muno family irathiite wega muno kiroho giki kiingira gukoraga na maindo macio kieha yumaga kieha kiu kaingira maithori ni gukaingira morito maingi muno tondu ni kiroho kirehaga nduma niguo arafu ri le fire than spirit ino ri SYMO niyo itumaga andu mathine ukakora family ni rari na indo na family kumanagia na hauri indo ciao cia thira uguo niguo take gwire na ndi tukro hathini wa biblia wone uguo Ngai ndombaga andu a Ngai nigetha mathine very true oko kuri andu magirwo ni gukorwo mari atongu ni ithuĩ ni andu aria metikitie Ngai ni andu aria honoku no koraga kumanagia na hauri kiroho giki gitagwo fire than spirit giki gioka ri kimeragia indo iria ciegirwo ni gukorwo ciri andu a Ngai gigacimeria na nda yacio oko ni family rathiite wega ikamerio tongo cio niguo tondu giukaga kweheria kiria gikeno thini wa family na gikaria utonga uria uri thini wa family niguo riu ithuĩ andu a Ngai tungiarahuka SYMO gutire mundu muhonoku wagu ni gukwe mutheni gutire na uria tugire hathina tikiheo niguo na Jesu itu ni atigire gutuika wa mathina tugaga nikio Kristo atuikire mutheni nigetha tutonge na nikio Kristo athecirwo moko make nigetha kumaregi na akure mawira ma moko maitu na Saitani ni uyu guo na nikio umuthi andu uigua nginya mundu atonga hanini SYMO ugegeto pesa no igua na kuo andu mambia ku na SYMO ni tarahoira ngoma ucio no na thiku ici nginya ndĩrenda kwarĩria andũ mundu ucio kuringana uria ndirathie mbeca arutaga kucio araruta ku mbeca yani marona no marona ni ngoma no makona kana ithuĩ yani kana athio andu a Ngai tari ithuĩ toguo no ko twina thina andu a Ngai ithuĩ tiego ni guthina ni le fire than yoyaga indo citu indo iria toguo no ko twina cio ri cina guku njohi-ini indo iria toguo no ko na cio ri cina guku cina-ini aria mathiaga kwa ngoma makaheo no ni indo citu niguo koguo tungĩarahuka ithuĩ andu a Ngai no tũhota gwĩtia indo icio na indo icio itahĩkwo tondu indo citu ni kumeria imeretio undu ucio ngiri ni kiroho kirehaga macakaya oye kiha spirit irehaga macakaya magakwa thĩinĩ wa family man ni gucakaya no menye ni family kiha family ona waingira kiha ni kiha Saitani atumite muthuri akorwo njohi-ini niguo ugakora nake mwana mani anyuaga thĩinĩ wa family yo manyuaga na ithe makarwa kanjira atiriri muciari wa family yo ri family ingega gukorwo ina kihatia uguo Pastor Sam na he kada ya njirire atiriri yo ituraga into drugs tondu manyuaga na mamu wao agikoma na mamu wao maria riu no anyita riu mundu ucio ndangihota uikare nomo aturaga huthagira njohi na matawa ni kiroho kiria giutikia ni kiha ugakora mama SYMO ugakora ndui nginya kwi mundu raturira handanginuka kwao ni SYMO ndaikaria kahinda kanene muno henanagia gwitu ti gwitu niguo tondu kuraga ona makwina kiha ndirenda gwitanio nginya gwitu ni kiha kiria giko ni kiroho giki kirakuingata kou tondu kiarehia kiha thĩinĩ wa family no ithuĩ andu a Ngai tungimenya na kurugama haria haria haitu SYMO no turehe gikeno kwenye Kristo gutire Ngai ringi aheire andu aria ahonoku amerie atiriri ndamutigira thayo uria utangitarika na ciugo kuonania atiriri Kristo thayo witu ri ni murihire thayo wa family yaku ri ni murihire thayo wa ciana ciaku ri ni murihire SYMO gutire mundu ungienda thĩinĩ wa family yake
are gukorwo na depression tondu aciri tu maraturorera haha aingi magite depression ni undu wa ciana tondu ciana cingiririo guo inga macohi ikiingira miguka ikiingira maundu Satan akirehe kieha thini wa family kumanagira hauri nake Satan kumanagira muciari makirigwo ni thiri ya kodai ciana ciao maruini makirwara tondu ni kuri roho wa kieha waingiria thini wa family undu cio ngi ni morito ukuraga mama kwina morito thini wa family fire than spirit ni reha morito SYMO umaga morito ini maya ukaingira morito ini mangi ukauma ningi morito maya yani thini wa mwaka mugima ugataratire ria wikaraga na thayo ri utari na morito ri ndanga mori umwe wikaraga karite Wanjiru kiko giake ni githirire kama unake ni anyitirwo ni kunyita mwana wikara karite uraigwa ningi mugunda waku ni urendio wikara karite ni uroka gutahwo wikare karite yani gugakorwo atiriri ni kuri na morito maingi thiini wa family undu cio ngiri lefie thani ri ni roho ria uthiuranagia uthiurania okay guthiurania maundu kumatwara kombo okore ta wira wagia ugathii uguo kombo ugathiuranio wira ugathii ugaitwo vice versa ugathiuranio ugakora atiriri gutire wira SYMO gukire family turaria haha ati mama gutire mundu ungihota guteithia mundu uria ungi we nduri wira mamu wanyu ndari wira baba wanyu taguo ndakoragwo wira gutire mundu okoria atiri ndui maundu mangi SYMO ni urabata kuona oti kawaida tondu kwina roho ra muthiurania gutire maundu manyu marathie straight maundu manyu mothe ni magonyoku uyu ti kawaida ino ni kiroho kia refire than niguo na wagiru ni kurugama mwanya-ini uregane na kiroho giki no rwe na kio nginya ugitorie niguo tondu SYMO ndungihota kunjira ati gutire maundu ma mundu marungarite atwarwa akonete mwana wa kihiko ma onore wi kihiko-ini ndagiuga ati kihiko giake andu aria mena thuri ati no umire ono kure kihiko-ini ndakenagirira gukure kihiko-ini kungigwetwo andu aria mena atumia ndungiumira tondu wi kihiko-ini no ikarite kou no ndo akwaga gwa gwika ni kiroho giki SYMO ngwiraga mundu atiriri haha mugiuka ndera mundu atiriri haha okwe kindu Satan arwaga nakio ni hiko cia andu Ngai okwe kindu Satan arwaga nakio ni hiko cia andu aria metĩkĩtie Ngai SYMO gutire kihiko gitari mathina makio no kire gitumaga hiko cia andu irugameri ni kumenya ati ni kuri thakame yaumire thiini wa mbau ya Kristo akiriha hiko citu no kuhe kindu Satan arekagiriria ni migwi thiini wa kihiko nigetha kihiko kia mundu gitikana rugame no ungimenya thiri SYMO ndwagu ni confess kihiko giaku ni kirihire kihiko giaku gitiguthiuranio ni refie thiani kihiko giaku gitiguthie kombo kihiko giaku gitiguthira ni njugaga maundu maria matarugameire gwitu ni ngimarugamia ona we muroreri wakwa na mundu ratuthikiriria haha maundu maria mathire kombo kwanyu mau mathiuranirio we niwe wiho nigetha maundu macio umarungiririe okwo kihiko kia mamu wanyu ni giathiuranirio ni refathani ino giaku gitiguthiuranio giaku ni gikurangirira okwo ni kuragwo na ruo ruingi muno ati na I'm sorry to say this no aciari tu maikarire mathina-ini makimenyera makimenyera riu hatiri undu ungi njugaga atiri SYMO meraga Satan ndire na uru nawe wehituka ukaikare giti gwi kundu nginya umuthi ungithie kundu Satan yukaga agakoma na kiroko agethamba maitho na akanywa cai kuo hwaini gugakinya agetera kome mugo no ku arikoma SYMO he maundu rabatara kurora we Pastor Sam urenda kunjira maica maria nie ndarerirwo nimo ciana ciakwa igukura namo ndathire thukuru itari iratu na ciana ciaku ithio guo ni ndararĩire ndariaga ngima ya cumbi kawagi ukire guku thi kuhera we wokire guku thi kuhana weka atia SYMO he barasi uratubata kurwa ciaku na nikio tukire haha wamenya maroho maya kwanyu ni kurere father spirit ino urugamere wambirie kurwa nayo nderi andu uhoro honoki utari matunda ni turegana inaguo bio ohoro honoki utangiguteithia ni tutigai naguo reke tuingire thiini wa honoki na tuingire thiini nigetha turwe na kire kiroga hamwe na ithui ndongituika guo SYMO raiga ati maundu maku mathire magithiuranio uria njuga nginya gwitu kioro gitia kiro na nie njikere uguo mathiuranio ona nire mune gwaka kioro apana no nginya njenjie maundu mamwe he undu mune njugaga ndokire guku thi ite kwimenya na Ngai agituma njikere guku thi aheire
miakio ya guikira guku thi nigetha ngaroranie maundu Very true. maria manda korwo kuo kiria giothe kiene ya bararia gwitu either kana ni uthamaki wa nduma either kana ni uthamaki wago no nginya ndi uguithie ni guikira guku thi SYMO nginya ngena impact atuna aria magoka thutha wakwa ni makamenya kwi mundu agereire haha waruire bara ni ne gwande kuibukunyi ria kiririkano thini wa family yakwa ati kwi mundu ari guku wetagwo Pastor Sam no kire guku uthamaki ure waragia guku gwitu wa njohi akiumamora na andu aria tuhonokete haha rekei tukire rekei tutie kumenyera uthamaki uhonoki ucio ati ndahonokire 1930 niguo kiuke gikiugaga Jesu akuraga akinenehaga akiregwo ni andu na Ngai tondu no ikare kihonokio-ini wi mukuru no nduraneneha niguo wina miaka ite uhonokio-ini wi mukuru no nduri munene wi mwana you are very mature na andu ingi niguo mahana by the way reke ngwire na ti maheni no na andu aria makoragwo magimarite riu kihonokio-ini ndigwiciria ni makinyite 40% tondu ringi ni uthikagiriria nginya taru maundu maya turahunjia ri kana maundu maya uraria ri ni marabatara mundu mugima kiroho no ugakora andu angi understanding yao ri no ukakimenya mundu ucio ti mukuru ni mukuru ni munene no kiroho-ini ri ti mukuru ni very mature na nikio tareke njire andu haha ni turiuka kwaria haha uhoro wa process iria Ngai ageragira nigetha kuhuthire tondu ithu Gideon yakiaria ri onire iguru rigie mugate wa sairi hende Ngai atugeragira process nigetha mugate woneke no nginya ngano ya bekure tondu kwi maundu Ngai atangi kuhuthira wina wana no nginya ambia kwe time wambe nigetha ukure nigetha gakuneneha nigetha ukaneneha kumana gina hau ri uhote kuhuthika wagatatu ni kuri process ya wakurutwo makore riu ni he mundu ngiuka ari haha ona muhunjia nyone mundu uyu ena makore niguo tondu he makore marabataraga kurugarugio nigetha mehere niguo na riu ungimehota kumenya SYMO ndenda kuga atiriri ngiaga majerie maundu mau iyo ni topic ingi nituruka kumiaria haha niguo nigetha andu makure mahinguke maitho SYMO tiga kwirorera maundu mangi ati ciana cia kwigethira hau ni urabatara kwarahuka na gwika giko SYMO ni tutige kwirorera maundu mangi tonage ni makawaida ni mami witu ni wateirwo na ni de tofauti nake na ni kwi mikonyo ya gwitu na ndira cia gwitu SYMO gwitigithukania nacio na ndegena nacio biu tondu kumanagi na hauri ni ndemenyire na kumanagi na hauri ngirwa na muturire na kire gitaru ina aciari akwa niguo kindu ta thina kindu ta kuraharira kindu ta mirimu kiugo kia Ngai gikire kiama kiugite ndituhonete niguo kiugite Kristo atwikire mutheni nigetha ndonge gutonga tirio igairia andu a Ngai guthina tirio igairia andu a Ngai gutonga nikuo nirio igairia andu a Ngai na nituguthoma hathini wa Biblia ngonie undu ucio ngiri refithiani ri ni kiroho kirehaga mirimu na ni kiroho gia guturia andu weru-ini ukoraga ati umaga weru-ini moyo ukaingiro no turaga weru-ini gutire hindi maundu maku ngiuga ati marugamire niguo ni hindi SYMO nderoraga uguo ngori atiri ni ri dana kona chance jaga kumihuthira uria kwagereire ukona thina ndina miaka 30 kwa mfano no miaka ino 30 ri ndire ka chance ona kamwe ndonire ngikahuthira uru ndire ndona chance niguo turenda kuga ati ni roho wa weru-ini ona kaundu gugiuka tukabura kamwe tugaga gukurira gutire ate gutire o niguo tureta roho wa weru-ini umaga kiweru-ini giki ugatura weru-ini uturaga ukomba SYMO na gukomba kiuke Ngai kiugite ithio tu mitwe ithio tutire mitingoe niguo uturaga ukombaga ha ukareha haria ukombaga haha urihe thiri ukareha haha ukareha ugakomba haria riu thiini wa muturire-ini waku uturaga uguo weru-ini ndoka gukuruta weru-ini ucio thiini wa rito ria Jesu na kiu ni kiroho kia refathan ithio tutire andu gukomba kiuke Ngai kiugite ndi turathimitwo Ngai ni akarathima mawira ma moko maitu niguo agikoti murango hingurite hena thina tondu kwi mirango ngihingura thine no agikoti murango hingurite mwari ithu itu na muro ithe witu kwina thina undu ucio ngiri refithiani ri ni kiroho kihinyagiriria wa mwico kihinyagiriria miturire ya andu okay ugakora atiriri SYMO makwina kuhinyiririka ndiga ati andu matihinyiririkaga no ugakora kuhinyiririka kuria urakuhinyiririka weri
ti kuhinyirika kwa kawaida ni kuhinyirika kwa kuhinyirika pio ginya mwiri ni uraria no itironeka yani warora mundu ucio biu mama orote kuthira maitho makiroho ukonaga mundu uyu ma hena kindu kiramugia mundu ni kuri na gathina karamugia thiini wa mutu wake nikio tureta kiroho kiu ya kuhinyiririka niguo nikihinyagiriria maundu ugakona maundu maku mothe ni biashara na waiga mama kire fadhan kire nigioka nikia kuhinyiriria riu to nikinyam kinene gikagika kuhinyiriria na kwi andu turariria maundu mao mothe ni mahinyiririe waiga biashara ikahinyiririo wahika kiko gikahinyiririo wagia mwana ciana ikahinyiririo wagura yani gutiri kaundu gaku wikaga gate kuhinyiririka riu kuraga thiini wa mutu waku ni ung'ang'anaga ni kiroho gikitwirete kia fire than spirit niguo na no uthomera riri thiini wa Jeremiah Jeremiah 51:34 todo bere yo hubuleti hauri kire fathan gike spirit ri ne tugire haha kihananetio na gikai gia Syria na kana muthamaki wa Babylon niguo na okohe kindu ngai athuire ni andu a ngai ria mari me ngombo na Babylon ri kiroho gikiri nikio turageta kiroho ri gike kiare fathani ri giaturite kihinyiriirie ciana cia Israeli niguo gigatura kimereti indo ciao no me ithio turi Israeli tondu ithio to Israeli ne kuga andu a ngai ithio turi andu a ngai kou ne kiroho kihinyagiriria andu a ngai tondu ni gikai ni gikai kihinyagiriria niguo andu a ngai Jeremiah 51:34 Jeremiah 51:34 51:34 ugatirire Nebukadnezaru muthamaki wa Babyloni neta kumeria atumeretie Nebukadnezaru ri muthamaki wa Babyloni ri na rikio turiga kire fathani giki umenye kigerekanitio na muthamaki wa Babyloni kana muthamaki wa Syria aigatirire Nebukadnezaru ri muthamaki uri wa Babyloni ri ni tagutumeria atumeretie ithio tuhana ta turia merie ni kumeria tumeretie to ni tugie ni kio ke dragon kogu akiringithanio ri araringithanio na dragon araringithanio na Rephidian akigatirire ni tagutumeria atumeretie to okoro he kindu Rephidian yekaga ni kumeria imeragia andu a ngai ugakora mathini wa family SYMO mwenda ya kindu ni mwamiririo ni mathiri ni mwamiririo ni mathina ni mumeretio inwi kindu kimerie ri SYMO ni kuri kiroho kimutwaraga ndokuhota mutihotaga gwi control niguo thina mbere hau atumeretie agatuhehenja agatutiga ta kinyungu goja githeri mamerio magacoka magikatia makahehenja kogu roho wa Rephidian kire wikaga ni gwikatia ni kuhehenja omeragia family okamihehenja ogatuika tiri family yori wametiga tari kindu na ndirariria ginya andu omothi uguo thiini wa family ni ciao ni family ngai arathimite ni family ciari na indo ni family ciari no tonga no omothi uguo ri utonga wao ri ni kumerio omeretio okahehenjwo ogatigwo ta nyongo uguo ni kugatiriri magatigwo mekimene nyongo itangi guteithia yani andu aya mari uteithio ginya thiini wa society ogakora kumerige na hauri mamerio gutiri kindu matigerio mahana kindu gitangiteithia mundu tondu refathan spirit ugu ni gwikaga emeragia ikaheja na igacoka ikaonoha ugatuika tiri mundu uyu ma arari na digiri thiini wa family mundu uyu arandikitwo bengi mundu uyu urateithagia family yao kumanagia na hau ugakora amerio we mwenyewe githomo kiu kia hehenjwo uri mukuraga na guku macohini SYMO muthi ni andu igana turarorera haha andu omuthi ma ongiona uite maithori niguo ringi ni brother yaku ringi ni sister yaku SYMO mundu ucio ngai amuhete kindu gia gutuma mundu ucio athereme mundu ucio ri ngai amuhete utonga omuthi uguo mukoraga na guku mugukaine ni sister yaku omuthi uguo nginya mandongera kuga uri ni mwari wa ithe witu ni muru wa nyukwa omuthi ndongera kuga uri ni brother yakwa ni tondu he kiroho kia mumeririe gikimeria destiny yake gikimihehenja turariria ndu omuthi uguo
andu ingi family nyingi ni iria meretio ni iria hehenje no thiu katuirie muno SYMO demon itiroga na mundu tenda kindu Niguo ngoma ndiroga na mundu tenda kindu ngoma iroga na mundu uria ungiteithia family mundu uria ungiheria giconoko mundu uria ungirehe impact thini wa family na ni ndekanaga no kiugo kia Ngai kiuga atiriri nie ndi Ngai ri ndire ndona nie ihu gaga gutuma riciaro umuthi ni andu igena turerorera haha maraturorera haha SYMO ni njugaga haha he nderoragire ibindi ta ici ngarira maithori ngana ndirahota kuma thini ndenda kuma thini wa njohi no ndirahota kuma thini wa njohi tondu he gikoma kiaria Ephesian kiameririe riu ni ugithiaga na ni kuria gikwenda kinjururagia kwa njohi tondu ni ndameririo umuthi andu ingi turariria haha destiny ciao ni kumeririo meritio SYMO tareke njire mundu raturorera haha SYMO ni kuri kwamurwo ni Ngai na ni kuri gucagurwo ni Ngai niguo no muthi ugu andu ingi muno turarorera andu ingi muno onaga mba andu ingi onaga maundu mao mari moritu andu acio ni andu aria Ngai mwenyewe acagurite niguo Paulo uria twaragiria niguo uyu tuthomaga maduko maya Paulo ri kiugo kiumite thiini wa ibuku ria Agalatia 1 Paulo we mwenyewe ri acaguritwo ni Ngai arienda niguo no umuthi uguo ri turona nigetha Saulo oke kugarurwo ri hau tiho okire gucenjerio niguo na nigura kwira andu haha na andu matige kurehe confusion thiini wa Biblia Saulo ri Satan ni amenyaga kiria gi thiini wa Paul na nikio kindu kia mbere ambeta ka divert Saulo akamutora kuraga kanitha ario etitwo ni Ngai na agacagurwo ni akarugamia kanitha umuthi ni andu igana turarorera haha maraturorera haha SYMO ni manyitirwo destiny ciao ikimerio na riu umuthi uguo ni andu macaguritwo ni Ngai ni magateithia family no destiny ciao idaifatitwo mekwa njohi umuthi destiny cia andu ingi idaifatitwo me njohi ni tondu Ngai ni oi andu aya ri ni macaguritwo nake Saitani ri akameria na akamahehenja thia hau kiandira igatia makahana nyungu guo hau kianda hakauga atiriri ehe agatuhehenja agatutiga ta kinyungu githeri agatutiga ugu tutari kindu ni manyungu rona na guku gwa sanga riu ni thece gitari kindu thiini ni kumerukia atumerukitie ngoja ni kumerukia atumerukitie ota ndamathia ta dragon aigati ni kumeria tumerukitie ta dragon tondu dragon kana Ephesian wira wayo ni kumeria nayo nda yake akameiyuria indo citu ngoja nayo nda yake ri ihurite otonga tondu ni gwetugira ha SYMO gutire mundu muhonoku agu ni guthina kiria twikite ri nda ya demons iri ya ndamathie ri ihurite otonga wa SYMO ihurite otonga wa Kamau ihurite otonga wa Wanjiru no demon ri ni kumerie meretie SYMO kwi demon turabatara kwariria tu itahike kiria giothe kiana merio tondu andu a Ngai tikuria turia thini ni indo citu merie ni ndamathia niguo ni refithani ino no tungiciethe itahiko SYMO ni tugutahikira niguo ni ndietikitie nginya muthi uguo ni ndaiga biacara igathira niguo ndire ndaiga biacara na mwegathira niguo ona biacara ya ndaigaga biacara na andu aria manjui ngiruta biacara ni andu moiga ati nduta wira na miti tondu ni nani ni njui kwariria biacara na ni njui kwariria tiri na ni njui kwariria kiria giothe gitanitio nani ni njui gutangatha gitahikwo tondu umuthi uguo hau ugithoma hau kiana niguo iraiga na kiria giothe gikite atiri ndamathie emeretie ri ni gutahika gatahika niguo tondu kwina indo citu umuthi gwi ciana citu imeretio ni njohi umuthi gwi hiko citu imeretio ni maundu tondu ngigua ta ngigua ihiko nyingi iria ithirite SYMO ithirite ni njohi ithirite ni umaraya tondu ni kuri dragon ni kuri ndamathia imeragia indo citu no tungimiatha umuthi uguo ni gutahika ni kudiga gutiri mundu muhonoku wagu ni guthina niguo indo irio tuonaga na guku ati andu aria mahoyaga ngoma indo icio ni indo cia andu a Ngai ni kuria ngoma o indo icio agicimeria agicikia nda yake riu ithio tuturaga twi ngombo tondu tutiui ati riu thaici he mundu rathi na V8 yaku eni ona he mundu wikarite kinyumba giaku kia goro we wikarite kinyumba giaku kia goro akameria no ni indo ciaku no ungiaga kwimenya SYMO okauma guku thi wi muthini muno tiwe ni murori witu ndirera
ongiaga kumenya we okauma guku we mutheni muno SYMO he mundu joe nigetha witikanira ni indo ni meragio he jamba murata wakwa na ni turoragira muno murata wakwa tumite kundu kunene muno twananyua nake mundu ucio ri ahonokire ri atana honokari ari mundu mutheni muno ari na indo igathira indo ciake ciothe igioka igethira uguo nake mundu ungi wa hakuhi nake agitonga muno mundu ucio akiona indo kazini yake wa hakuhi muno kimurate ngai kaindo icenjanagio yani ciumire kuri we igithie kuri nani na matuitwo mundu umwe na arora kona manetaguo na uyu ni wandikite njamba iyo ma agithina njamba iyo ndikumigweta no ni njamba murata wakwa muno ma igithina no twahonokaria twahonokire ri ngiambiriria kumwira ma andu hati kawaida madogia mundu wa ngai ndogia theni uguo niguo mama mani urabatara gucenjia na tukiambiria kuhoya mahoya maya umuthi uguo ria turaria tondu ni mundu wa ngai murathime ni muhonokuri aturore hani mundu turoragira niguo ngai akiresto indo iria ciari ciake nake mundu uria wonekaga tena cio agithina tondu kwi andu maikaragira indo citu kwi andu maboparetaga na njata ciene very true ugakora mundu ucio operate mana njata yaku mabiu nginya mawira-ini ugikoraga he mundu ukoraga wohete mundu wa wira ndangienda ume hau tondu angihitie ume ni athina ni aramenya uria ekaga riu mundu ucio kumanagia na hau uria njamba ria ngai akimicokiria indo yahonoka no uria nake wari na indo cioyo magithina taritho gwakia tondu kwi andu kwi refithian imeragia indo citu no ngitaukwo kumanagia na hau ucie thitahike SYMO ni gugutahikira tareke kwire indo SYMO no ige wira haha mundu araigete wira haha ahare mundu ngi oige wira hau tuka nyumba kau niguo mama mundu ucio atonge timitira ruta wira nayo aza ni refithian yatahika ni mundu ucio wamenya thiri refathani yo ri yatahikira mundu indo icio ciake nĩ tondu kwiragwo ri caitani ndari kindu giake aruta ku andu ake marutaga ku na ithu tondu cia andu ngai mo oyaga kamane tareke ngwire niguikaga oyaga indo cia andu caitani na gutikirwo ndagiria andu ona andu manjindore ha mahoyaga ngoma kirekaga ri ahuthagira kindu gitagwo favor na gutire mundu utari favor akuheaga favor na ikiona kwi andu ona muthi uguo matangiingira kwa ngoma tondu matire kindu ndangimoya tondu caitani ndarutaga andu na nima biacara aya riu tareke nguhekire tondu ni thomaga turugamo twa andu acio taru nginya andu aria makoragwo andu a Freemason urecire no uthio uguo kana ije tuigua Illuminati ugenie ndenda kuingira Illuminati we uraingira witau mendaga mundu wina ka profile mundu wina kindu ta muhunjia muini mundu uraiguika andu ta Michael Jackson nigetha kumanagia na ho makamuhe kabeba gaitu makaiya kabeba ga SYMO makamugaithiria kumanagia na ho akambia kurehe faida kuma kureo no caitani ndarutaga wira biacara na mundu tari kindu mundu umona ku uguo gicagi ota kuhurwo na uragwo no ruto igongona riria mundu ungi we no ngire yoraji ngona kugatiriri indo cia andu ngaire ni kumiriumiragio ni kiroho giki niguo na gutiri mundu wangu ni guko mutheni no tungikiariria ri no gitahike ni gitahike indo citu ugakora family mundu cio ni indo riu hanire nyungu nguo mundu cio ni mundu werugamitie ari nginya na family yake hathire mundu ucio ri ahana nyungu nguo gutiri undu angiteithia nginya thi thiini wa family niguo mamenyaga ekuo akiria riu ri undu ucio ngiri gikai giki ri kirefitheni giki ri no kio kiahinyagiriria Aisraeli ria mari weru-ini thomera riri thama Mugwanja 8 thama Mugwanja 8 Mugwanja 8 nkauga atiriri nake Jehova akĩarĩria Musa na Haruni akĩmera atiri hĩndĩ ĩrĩa Firaũni arimwarĩria amwĩre ũũ ringai kĩama nĩguo mwĩtĩkĩke rĩ we Musa coka wĩre Haruni atĩrĩ oya rũthanju rwaku ũrũikie rũgwe thĩ harĩ Firaũni nĩguo rũtuĩke nyamũ ya thĩ nĩgetha rũtuĩke dragon nao Musa na Haruni magĩgĩtonya kwa Firaũni magĩka o ta ũguo Jehova amathĩte nake Haruni akĩgũithia rũthanju rũu rwake thĩ harĩ Firaũni na ndungata ciake na rũrũ rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ
Hĩndĩ ĩyo Firaũni agĩcoka agĩĩta andũ arĩa ogĩ ona andũ arĩa aragũri a maheni agĩĩta andũ ogĩ agĩĩta ganga agĩĩta chawi na aragũri arĩa maheni agĩĩta demons yake na rĩrĩ acio nĩo marĩ ago a Misiri nao magĩka orota ũguo na ũguo ũcio wao na ũgĩ na ũgo ũcio wao magĩka ũguo magĩthondeka nyoka na ũgo ũcio wao nĩ ũndũ andũ acio othe mũndũ o mũndũ nĩ agũithirie rũthanju rwake thĩ na ruo rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ no rĩrĩ rũthanju rũu rwa Harũni rũkĩmerũkia thanju icio ciothe ngoja icio ciao rũkĩmerũkia thanju icio ciao tũnyoka tũu twao nĩguo tondũ ithuĩ rĩ Ngai kana ithuĩ andũ arĩa twahonoka rĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kerĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ nĩ tũkanyita nyoka na itigatuĩka ũndũ na itigatwĩhia ĩkaiga atĩrĩrĩ nĩ tũkarĩa thumu na tũtigakua na ndũgatuĩka ũndũ thĩna witũ rĩ nĩ kwaga kũhũthĩra kĩndũ kĩrĩa Ngai atũhete SYMO gũtirĩ hĩndĩ gũkaga ago a Misiri gũtirĩ hĩndĩ gũkaga wachawi gũtirĩ hĩndĩ gũkaga mahinya ma nduma no ithuĩ rĩ ũngĩaga kũhũthĩra kĩrĩa Ngai akũhete rĩ maroho maya rĩ nĩ megũkahinyĩrĩria na nĩkĩo Ngai directire Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ oya rũthanju tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ mathiĩ kwa Misiri rĩ nĩ magacemanie nĩ makona tũnyoka nĩguo rĩu koguo ambĩte kũmahe kĩgeranio mbere mahĩtũke koguo ona mona nyoka rĩ agwa Misiri maringa nyoka rĩ makamenya atĩrĩ ona mena hinya wa gwĩka ũguo koguo matigetigĩra nyoka iria makora kũrĩa SYMO ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ aingĩ mũno kwĩna nyoka ciago thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ciao no matirahũthĩra kĩrĩa Ngai enakĩo thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku kĩndũ kĩa mbere wĩna authority no agu nĩ kwarĩria maũndũ macio tondũ we wĩna nyoka ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmeria tũnyoka tũu tũngĩ tuothe no maitũ maingĩ ithuĩ andũ a Ngai rĩ tũcũthagĩrĩria moritũ marĩa me thĩinĩ witũ no tũkaga gũcũthĩrĩria hinya ũrĩa twĩnaguo wa kweheria moritũ macio nĩguo na rĩkĩo ũmũthĩ ũguo niĩ njugaga nĩ SYMO ndanagio mũno nĩ maũndũ maya ma witchcraft nĩ njugaga gwitũ tũtiakomaga na gwitũ kwanoka maũndũ maingĩ mũno maya ma ũngoma na Ngai akĩnitũrĩ naniĩ kũrekia nyoka na kwarĩria nyoka icio na ĩkamerio nĩ nyoka ya Ngai nĩguo rĩu thĩinĩ waku SYMO rĩ kĩrĩa Saitani tareke njĩre mũndũ atũre haha Saitani ndarĩ matharaita maingĩ ahũthagĩra matharaita mangĩ akoragwo namo Saitani matharaita marĩa akoragwo namo nĩ guoya na Saitani kĩndũ kĩa mbere akwenderia guoya nĩ akũhota wagũra nĩ ũguo wagũra guoya ũguo nĩ ũguo koguo arehe tũnyoka tũrĩa rĩ menya we wĩna nyoka ĩrĩa ĩngĩmeria tũnyoka tũu twao kwaka majini rĩ we wĩ makĩria ma majini na nĩ ngwenda kuga haha SYMO na njokere haha na mũrori witũ andũ a Ngai nĩ matige kũhenio na andũ a Ngai matige kũheneka tondũ Saitani nĩ baba wa mawara he mũthuri ngoretwo ngĩhoera wathire o guo tu no ũndũ atũma rũtũ magĩthiĩ kĩnengerwo jini atekũmenya nĩ jini atwara gwake na kumanagia na hau rĩu ũmũthĩ aragiĩka ũrĩa jini icio ikũhota gũthiĩ na nĩ hinya mũno reke ndige na andũ matige kwĩka atĩ SYMO kĩgongona kĩene ona we mũhunjia wĩna maguta maigana atĩa kĩgongona gĩa SYMO kũhota kũrũa na kĩo na kũhota gũkĩmomora nĩ gĩkoragwo kĩna mbara nditũ mũno SYMO mwenyewe tangĩhonoka na SYMO mwenyewe atangĩoya nyamũ icio thiĩ ate kũrĩa gũte rĩu ithuĩ kumanagia na hau rĩ tũthiĩ kũ-dedicate mũciĩ no gũtirĩ mũhunjia ona arĩa mahenanagia haha gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũingatĩra majini maku nimefukuza majini yako no asa na ndũrĩ wiringi na ndũrĩ ona nĩ magũkũhũra we makũrie we watũkora nginya kũrĩa tũikaraga rĩu nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ waku nĩ kũmenya atĩrĩ nawe mwene majini mau wagĩrĩte wĩna hinya na wathani rĩu no ũhote kũmarĩria tondũ icio nĩ ngai ciaku na wĩna hinya ũngĩhonoka na kumanagia na hau rĩ no ũhote kwarĩria majini macio na mamerio nĩ authority ĩrĩa wĩna kĩo na kĩo Ngai ahire Musa rũthanju nĩkĩ authority wĩna authority igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio mothe wĩna authority igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku wĩna authority igũrũ rĩgiĩ njohi ĩyo wĩna authority igũrũ rĩgiĩ ihiko icio cia kwanyu thĩna waku nĩ kwaga kũhũthĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku no tũngĩmenya kumanagia na hau rĩ nĩ ũgũkora maũndũ macio nĩ wahota kũmatoria nĩguo nĩ ũgũthomera Job 41 ĩmwe the fire than spirit Ayufu 41 ĩmwe
Imwe kauga atiriri. Nyamu iria yetagwo king'ang'i ri. Wahota gucururia mai-ini na ndwano. Iyo ndirahota kumiruta wega no nituriga ati refathani ri ni muthemba wa king'ang'i. No yo Biblia ndinamiruta wega. Biblia ingĩ nĩ iraiga nyamu ĩrĩa ĩtagwo Leviathan. Leviathan no ri no hote kũmĩruta rũĩ-inĩ na ndwano. Yani ĩraheana atĩrĩrĩ hinya wayo Niguo na moritũ mayo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ũmenye nĩ spirit. Tugaga ũmenye kĩndũ spirit ri nĩ hinya mũno ũhote kũmĩtoria ũtarĩ thĩinĩ wa kĩroho. Okay. No nginya wĩingĩre kĩroho-inĩ nĩgetha ũhote kũrũa mbara cia maroho. Tondũ mbara cia maroho itirũaga ũguo. Tondũ ndũngĩthiĩ kũrũa na njini ũguo ũtarĩ roho-inĩ. No nginya wambe wĩingĩre roho-inĩ nĩgetha ũhote kũrũa mbara-inĩ icio. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩ haha na nĩ ngũcokera haha. Majini matikoragwo na hinya wa gũkinyanga tĩri-inĩ ũtangĩmane tĩri waku. Nĩ ma. Tondũ mbara ciao rĩ irũagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho irũagĩra rĩera-inĩ. No hĩndĩ ciothe wamane tĩri waku rĩ na wametĩkĩrio wekĩra sacrifice rĩ no nginya rĩu makona hinya wa gũka kũiya nguo ciaku na makona hinya wa gũka kũraga indo ciaku tondũ nĩ ũmanengerete tĩri wa gwaku. Reke thome haha heno yakwa Job 41 ĩmũraiga atĩrĩrĩ. Thome ĩno ĩyo nĩ ĩramĩhũthia mũno. No ũhote kũgucũrũria nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Leviathani na ndwano. No ũhote kũgucĩrĩria nyamũ ĩyo ĩtagwo Leviathani na ndiano. Yani arenda kuonania atĩrĩrĩ ndũngĩhota yani onene wa nyamũ ĩyo ũrĩa ũtangĩkorwo wĩbangĩte wega. Tondũ SYMO gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũa mbara cia maroho mũndũ ũcio atarĩ na hinya wa Ngai. Mũndũ ũcio atebangĩte wega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma gwa atumia ene acoke athiĩ kaingate ngoma. Nĩ cigũkoma nawe. Gũtirĩ mũndũ ũngiuma kĩrabu no karũa wega mũno na rĩkĩo thikĩrĩria wega na ũthikĩrĩria wega na rĩkĩo gĩtũmaga andũ marũe na deliverance. Deliverance andũ arĩa mekaga deliverance ndũngĩthiĩ gũthaka na ngoma oro ũguo. SYMO nĩ igũkũraga kana ikũrage family yaku. Nĩguo ndũngiuma kĩrabu atuĩke atĩ wĩna ka weakness kanyamũ kaũndũ gaku ũguo ũcoke ũthiĩ ũgakome ngoma kũrĩa nĩ igũkũraga. Ĩhamũre atĩ no ũhote kũgucĩrĩria nyamũ ĩyo ĩtagwo Leviathan na moko na mũhĩndo. Ndũngĩhota. Nĩkaiga atĩa? Kana wohe rũrĩmĩ rwayo na mũkanda. Kana wohe rũrĩmĩ rwayo na mũkanda. Ndũngĩhota yani ĩrahanĩra atĩ nginya ũnene wa rũrĩmĩ rwayo hinya ruo wa kanua kayo. Tondũ okũhe kĩndũ demons ingĩtua gũkwenderia guoya haha. Na nĩkĩo niĩ na andũ arĩa mwetaga na ndigeka ũguo niĩ SYMO ndinengagĩra ngoma microphone. Ati umetoka wapi? Umetumwa na nani? Mko wangapi? Hiyo ni ujinga. Mnataka nini? Mnataka nini? Hiyo ni ujinga. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ Saitani nĩ ithe wa maheni. Koguo ũndũ wothe Saitani araria rĩ nĩ maheni. Koguo ingĩkwĩra tũrĩ igana nĩ maheni. Ciakwĩra tũtũmĩtwo nĩ Kamau nĩ maheni. Tondũ ndũngĩ expect demons ciarie. Nĩ no kakara makoragwo makĩhũra. Ciaria hatirĩ ũmwe ũkoragwo wĩ hau. Mko wangapi? Niĩ ona ngĩka deliverance ndore niĩ ona ngoma gũtirĩ Jesu amũrie ati mũraigana. Apana amũraga kira na ume mũndũ ũyũ. Nake nĩ kũmũthaitha ciramũthaitha twagũthaitha ndũgatwĩhie. Twĩtĩkĩrie tu tũingĩre. Tiri handũ aciũrire mko wangapi? Mko wangapi? Tokeni. Ati ũmanengagĩra ũmũnengagĩra atĩ piga makelele ya nini? Ya nini? Mwe hau murabishana ngoma. Drama iria cikoragwo na andũ aya. Nĩ kakara. Mwe hau SYMO murabishana ngoma mũranagia na ngoma kĩ? Ati ũcuragie kĩũria. Niĩ ndire hau tũtheke ti mko wangapi? Ati hutaenda? Hautaenda wapi? Niĩ sinjokerie. Na niĩ ndĩna authority wa gũcia uma. Si ona cikagĩrwo cia kuona cigathiĩ. Cigathiĩ uma. Yes. Tema hautaenda. Hota gũgwĩtiria. Itakĩkĩhota. Atakira sitaenda. Katerema go. Ũngĩgũcia kũrĩa citaenda ũmenye nĩ cigũgũcokerera. Icio go itigĩria wĩna authority tiegũ nĩ kwaria. Nĩ kũinaina. Na ũmethĩinĩ wa mũndũ ũyũ. No thirore kana Jesu agĩkũma ngoma kũndũ ambicanire. Akĩũĩ we nĩwe ũ. Nĩ kũinaina ciainainaga. Ona ciarie nĩ maheni. Ona kĩothe irarie na rũrĩmĩ rũu rwakio nĩ maheni. Koguo nĩ ũhote gũcikiria ona rũrĩmĩ rũu rwacio. Ũciohe. Ndĩciohe. Arabu ithuĩ tũtitwaraga ngoma. Ate ndagwatha irume gĩtarĩ gĩturi. Irima rĩa nduma rĩtarĩ gĩturi. Itingĩthiĩ. Gũtirĩ irima ta rĩu. Gũtirĩ nĩ rĩahingirwo. Nĩkũheaga. Rũgano te mũhunjia wathire gũkũma ngoma.
akihoera mundu ni ndakoma ngoma ici ndamwathiriria irima-ini ria nduma riria ritari gituri mundu ucio akimurora akimwira ni rihinge ngoma icio ni ciathii gutikurithiaga ithu twanyita ngoma migwate ri tucigaga rungu rwa makinya maitu niguo tuticitumagana kou twaingata maroho macio na twamarehe rungu rwa makinya maitu koguo already ri wewe iguru ria moritu macio ukacikinyangiriria ithu tugu ni gukinyangiriria jini icio maroho macio wina authority ri ti utindo gikatine ukibisha nacio cikinyangirie huthira kiria Ngai akwehete ciurage ti acitingikua niki guko okay ngoma ndamuita ngoma ndamuhura ngundi ndamuikia kioro itingithie kwanza kioro ni kurua hota kioro igwe thomera hau kana okay no hote kumitonyia rurigi iniuru kana umiturikanie ruthia na ndwano no itinde igiguthaitha umeiguire tha no ikwaririe na ciugo cia uhoreri tingiaria niko tugire haha ni kiroho SYMO kia marakara hindi ciothe induri wona ndu SYMO umuthi ugu ndageria nginya kahorana gwake tiga weko gwa we no uge ndehera irio he muthuri ungi wale wakwira gwitu ni ucio ona kumurora tu maitho tondu mukwariri uri ekwaragia naguo etaga mutumia wake we ina kabau tukwapata akamwita nyamu ino ikurumaga ngui ndi twiciana na amwanirira ndikuria riu nyamu ino riu ndikumigweta ngui ino akamwita akamwita yo na twiciana riu na bona ciana cionagia atiri ikamutumia ore ritore kene ngui tondu riu muthuri ucio ndenda kwatiri roho wa marakara SYMO nginya muthi family nyingi turarora haha ni kiroho kiu kiurume kia marakara ni kirehagwo ni nyamu ino ni kiroho kia umu niguo ni urume SYMO ndu nginya kwitumia maratura ha me urume ukarigo Ngai SYMO leke twari haha na nigetha andu memenye haha niki tuiga haha mutumia ndungimwariria na ni mutumia SYMO ukiaria ciugo ithatu arite ciugo ngiri ngiure kuma kaundu kanini mungiikarire thi muhote kwaririria ta family akugambirire chiraga onde chiraga riu chiraga ona okwendaga thayo ri mogakora nduri thayo ngioneka thini wa family yo ni roho yo tureta wa refathan urihaga ngui uguo ukarehe urume niguo alafu no urikanire nawe uthie nayo no irikanire nawe uthie nayo uthio ikare nayo ndingihota iture iri ngombo yaku nginya tene atiru kiroho kiria ri giture kingombo yake tondu ni kiroho kia revithen gituragia ndume ngombo kiendaga gutuka twi ngombo citu kio gitietikagira kuhotwo gitietikagira gukathi gitikagira kiendaga tuture twi ngombo no muthe kwenda uturaria haha SYMO ni ngombo ya njohi niguo ni ngombo ya muguka ona tha ici ni agira ni ngombo ya beti ni ngombo ya kanyundi niguo ni ngombo yotharia ni ngombo ni kikombo giotharia nginya ukihitukana guku niguo SYMO ni ndire andu aria metanaga nginya na guku ni matire manjeta gwetana nako kiremba nako yukihituka tauni ari aria meta mundu ni ndire ndetwo no na one makiroraga nginya makona mundu uyu ni reke ngwire waganu ukoragwo ciuba ni waganu ukoragwo wi haha ukoragwo wi maitho ni ndire ndetwo maroho ni magucanagia ni magucanagia ni ndire ndetwo niguo na ndire ha nigetha ha aria turunjagiria ha matia mitugo yo no ni ndire ndetwo tondu okuhikiru na ni nditigithukanagia kio njugaga mwathani tondu no arutire kuri maundu macio ndukanetikire nginya kamweneni kama undu macio moke maguciririe SYMO turuka kwari haha pore tutie topic ni yo ohoro wa self control na kwa tunda andu magaga nirio riri self control tau he mundu anjuri ati mundu muhonoku no anyue njohi ona he drone ya kinjuri ati ni ibuku riri kuregete ohoro wa njohi riu ngigwa mundu ena argument ta icio ri mundu muhono tathikiriria mundu muhonoku no arumane
ona utagigitikira undu ucio ume thiini wa kanua gaku mundu muhonoku no aingire kanyumba kau kagendi hi ni wonaga toro no ni maitho no remo tareke kutariri gwire ni turuka kwari horo wa self control tondu okuhe kindu hitunda mundu muhonoku agu ni gukona rio ni tunda riu ria kwigiriria sai mutikure tutangihia thini ciothe cingihia no ngiiga mbere ya nyingite thini wa undu-ini ucio ri kakwende ni tunda riu rikaja Pastor Sam ugeshuka na njira nene muno utiwega sadi thi ndugathi kuhunjiria ndu kanitha-ini yani ndende kuga ati uhoro wa self control na niwe giragia ginya turumane niwe giragia ginya turakare na koguo andu aria maigaga ati ni muhonoku no ti muhonoku wega ati ni arumanaga ti muhonoku tondu mundu muhonoku ndagu ni gwika maundu macio tondu na itunda ria self control ta jomena thini wa Job 30:29 Job 30:29 Job tabotige bira ukinyete hau ri ndariria haha refithiani ri ikoragwo gurufu imwe ni kiroho kia gurufu kimwe yani kana ni bangaga ta njata uria ngoma njata ikoragwo na tu gurufu ri niguo ni constellation ya njata yani kana ni hotaga gwika ati njata cooperate na njata na ni hotaga kuhurunja njata okay no anyitai undu ucio ngiri refithiani ri ni gicaitani ni giserpent ni kiroho kia ngoma ni gicaitani undu ucio ngi wa gatatu ri ni king'ang'i okay kinene muno kia iria okay ni crocodile ni kiroho kihana tari king'ang'i na giikaraga iria-ini na to iria-ini riria inene koguo kirutaga mahinya makio kuma iria-ini undu ucio ngi ri ni kimuthamaki kia Babylon undu ucio ngi ri ni kimoni ni ki giant refithiani ni gikiraga pattern niguo ugakora ati SYMO ria tuiga horo wa pattern nikio gitumaga ugu pattern guka wanyu akuire ni murimu wa sukari we na murimu wa sukari niguo na mwana waku ri ni ari murimu wa sukari ni kirehaga pattern icio niguo kana guka soso wanyu ndahikire we nduri worio na mwana waku ri na miaka 70 na ndeteire kuhika ni kirehaga pattern okay ni kihota gucora pattern ni kihota gucora pattern ya kwanyu gigakunyitithania na pattern cia kwanyu niguo ni SYMO haha ni turuka kwari uhoro wa demonic pattern irehagwo ni refithiani ino okay ne fire thani ino wakwatiri kwanyu ni kurike pattern niguo guka wanyu atongire agithine na miaka 50 we na we baba wanyu agitonga agithine na miaka 50 riu we nawe ri ugitonga uthinite na miaka 50 wetereire ni ma kana wetereire miaka 50 riu ni wambitie guthina niguo niki undu giki kirehaga pattern kirakuma thutha na SYMO kohe kindu togu ni kuvunjanga na mundu aturore ha ni pattern cia gwitu very true SYMO mamu wanyu ikerie muturire wake hatiri handu turoka ni hati handu turoka no nake ni no kunjira njiarire kiuke ngai tareke ngomaki haha ni ndiumite kuri aciari akwa niguo ni ti kunyumite ni ni kuhitukira hitukire kuri we ngai rena ibuku ria Jeremiah imwe ndakuyo na ciarwo tondu ngai amenyaga roho wakwa aciari akwa kire mandeithie nakio ni mwiri nikio tuciaga naguo tuciaga nao mwiri thakame ya gwitu no roho wakwa ni umite kwi ngai rikugu he maundu SYMO ndirabatara gwitigithukania namo magutu ndona ge pattern kia gwitu ni kia mirimu nganje mirimu yo njangathe nie ndiro wa kurwara thiini wa ritu ria Jesu ndona ge pattern kia gwitu ni kia guthina andu a gwitu mathiaga uguo magathina fu njange pattern iyo na ndangathe nie ndiguthina nie ni ngutonga tondu kirefie theni gikiri ni kirehaga pattern SYMO o muthe ndu ingi maraturore haha ugakora muturire wake mama ohana pattern ni he ndiramakire muno ni juga ngorongona mami witu ahikira miaka igana baba eno ni miaka iria baba witu ahikanirie nayo uria wanjiarite niyo ndahikanirie nayo eno mami witu miaka iria ahikire nayo mutumia wakwa nake ukimuhikia na tayo ona tayo na kaundu kangi karecokera gwakwa ndiraigua uru muno ndenda kuga atiri tondu ni kuri pattern no kuhe ngoma kindu kiria rwaga nakio kirefithia ni giki mani gukugeria pattern cia kwanyu wakwa kwanyu baba wanyu ndathomire akinyire form 2 besa ikiaga we nawe wakinyire form 2 besa ikiaga
baba wanyu ateire mutumia wake na miaka 3 wa mbere riu ena we waku we wakana na ina miaka 34 Niguo riu ugakwa ni kuri ki pattern lethithie ni rori ni yaka pattern na ngikwe kindu rabatara guthukangia murori witu ha mane pattern cia kwanyu tiga gwitika agikopa na yukarora maundu maria moru ri nimo mahingaga na ihenya yukarora ona he mundu ndorithia atiriri niki gitumaga andu a Ngai maundu maria mega ni maikaraga muno magikahinga no ndiacoka ndiramenya maundu macio tondu maundu maria matire na bara riu umenye maundu ma saitani matire bara na mundu hatire handu ararwa na bara kugu kiundu giothe kiuru giuka kihingite tayukarora nginyo horo ici wihiko wandu turacagia umuthi uguo na ni andu maiguithanirie tu tondu na ndwari ho ati muiritu witu muhirega witu uriendagia o no karora niguo uriendagia airetu ithu twetagia ng'ombe urohingicithania ukuraga maundu macio makurite tondu maundu macio ri matire na bara mao ni mahingaga no maundu mega ma andu a Ngai ugakura mamaikarire tondu andu a Ngai tutire twemenya uturaga na bara nuyo ni ona he mundu wa njuriti uguo niki gitumaga andu a Ngoma makorwo ni maragacira uguo matakiri na bara matakiri kindu mararoa nakio no we ni uraro he mundu rakuona na gathaa kau akarigwo kau wekirite atia he mundu akuona na gathuti he mundu akuona no igire studio teno na ndi athie na mbere ndangikoma ekurara agithie na guku agithocerwo mbugu nigetha SYMO haragane thiuruka nginya menjaga mathiuruke na kumenjaga miaki na guku thutha mena miakirana edi ni juga mathiuruka kamia hau murango-ini waku mundu ndakumatagara ukaiga na kiuria mwathani we koguo ahena kuu thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatũma mwaki arwatio nĩ ciĩga tondu na ithuĩ twĩna SYMO ndĩrerire andũ kũndĩra mathiko ndĩramũria atĩrĩ ahau ka Ngai witũ ũrĩa ahotwo ngũgeka atĩa rĩrĩa Ngai witũ akonania hinya ithe ti rĩrĩa agakũra bamĩrĩ ĩno kumagio kwĩ maũndũ maya angĩkorwo bamĩrĩ ĩno nĩ mũndũ wathire kwago githĩ ti rĩrĩa mũndũ ũcio akanyitwo agĩthiũrũrũka SYMO twĩna hinya he maũndũ tũrabatara kũrega he maũndũ tũrabatara gũcenjia ithuĩ twĩna hinya na wathani he maũndũ SYMO tũrabatara gwĩtĩkĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku SYMO Ngai witũ rĩrĩa akoneka Ngai witũ rĩrĩa tũkahũthĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ hĩndĩ ĩrĩa tũkahũthĩra authority rĩrĩa Ngai atũhete thĩinĩ witũ nĩguo thamaki wa Ngai ũgatĩĩo SYMO thĩinĩ witũ ithuĩ twendaga gwĩteithia ithuĩ no tũtiendaga ũthamaki wa Ngai wonekane na rĩrĩa tũkaruta wĩra tondũ wa ũthamaki no tũtikarute wĩra tondũ wa makanitha tũtikarute wĩra tondũ wa ithuĩ tũkaruta wĩra nĩ ũndũ wa ũthamaki hingo nĩguo ũthamaki wa Ngai ũgatĩĩo na kĩrona thaa ici na nĩ nguga haha SYMO okorwo he kĩndũ caitani aingĩrĩte nĩ ahunjie kũhũra ahunjie arĩa angĩ na gũtua onĩo andũ arĩa bata SYMO ũmũthĩ tarĩkĩ njĩre andũ haha SYMO ndũngĩciara ciana ihana-inĩ ciothe nĩkĩo gwa Kabirũ kwĩna mũndũ woyaga video kwĩna mũndũ wĩtagwo Kambũri na kwĩna mũndũ ũngĩ wĩkaga ũndũ ũrĩa ũngĩ tofauti nawe tondũ ithuothe tũtingĩhanana na grace nĩ itiganĩte o mũndũ nĩ arĩ grace yake grace ĩrĩa SYMO akuĩte tiyo grace ĩrĩa Pastor Sam akuĩte bata no gũtĩĩa mwene grace ĩyo no ngĩtĩĩa mwene grace ĩyo ona grace ĩyo nĩ ũkũmĩamũkĩra no rĩrĩa tũkaga gũtĩana tũgatĩana ũthamaki ũkamenya Pastor Sam Ngai amwĩtĩte na grace ya mũthemba ũyũ ya gũkũma ngoma nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte ũndũ ũcio thĩinĩ wake ũmũtĩe onawe kĩrĩa gĩkũgiaga no gĩgathira SYMO ithuothe tũtingĩhanana na nĩkĩonaga ũthamaki wa nduma nĩ kũrĩ oganga na nĩ kũrĩ andũ worshipper no ndũngĩmona gwa social media makĩambia kuga ũthamaki ũyũ witũ nĩguo mwega ũthamaki ũyũ witũ nĩguo mũũru ũkai thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ ũkai mũhoe ngoma tareke kwĩre SYMO na mũndũ ũranjĩ ndũrere haha mũnyite wega SYMO andũ nĩ matigĩte kũhunjia andũ mahonoke rĩu andũ marahunjia ũhoro wa kanitha no ũhoro tareke gũtarĩria ngwĩre na icio nĩcio twĩciĩtaga cult rĩ nĩ kũhunjĩria andũ arĩa ahonoku kũmonia matiĩkĩte wega kũmonia matirathoma Biblia otia grace matirĩ na kĩ handũ ho ũthiĩ ũrehe andũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai arĩa matarĩ ahonoku nĩ ta tareke gũtarĩria ngwĩre andũ thikũ ici matihonokaga andũ nĩ kanitha macenjagia nĩguo no ambe ũnyite wega haha nĩguo tondũ na wahunjia arĩa mahunjagĩria andũ rĩ matimarehaga thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai kĩrĩa mekaga marehaga thĩinĩ wa ũthamaki wao na nĩgetha enyewe rĩ na kanitha-inĩ ciao mekũrĩ na ũndũ ũcio no rĩrĩa tũgakorwo twĩ team one tũrũe nĩ ũndũ wa ũthamaki tũhunjie nĩ ũndũ wa ũthamaki ti ũndũ wa kanitha atĩ nĩ kanitha itũ nĩ ya grace how
twakinya matu-inĩ tũtikarora grace tũkarora mĩoyo ĩrĩa tũrehete we nĩ mĩoyo ũrehaga tondũ ahunjia kĩrĩa twĩkaga rĩ ndĩ ũmwe rĩ tũtahaga gĩkabu-inĩ gĩkĩ tũgĩkagĩra gĩkabu-inĩ kĩrĩa no tũtiendaga gũthiĩ rũĩ nĩcio ndĩciĩtaga count no hĩndĩ ĩrĩa SYMO tũgatĩa na grace niguo Ngai ahete Pastor Sam grace ĩno ya kũigata ngoma reke ndĩmĩtĩe Ngai ahete Pastor Sam grace ĩno ya roho mũtheru wa Ngai reke ndĩe mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrute wĩra kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa ũthamaki hingũra Ngai nĩ akonekana na nĩkĩo ndaiga thĩinĩ wa ũganga wakira tathikĩria gwĩre na nĩ tũgathiĩ na rĩta rĩngĩ tondũ nĩ nduragwo mũno no ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma gũtirĩ jeci ĩngĩambĩrĩria kũrũa na jeci iria ingĩ na mwĩ hamwe niguo gutiri uthamaki ungirwa na uthamaki uria ungi ungiona uthamaki ugi ukira uthamaki uria ungi ucio ti uthamaki umwe ithu twagiru ni kurehe wendo ithu twagiru ni kuonania urumwe twagiru ni gutharamia kuma kwa ngoma andu aria me njohi-ini andu aria me irabu-ini Ngai atume tumahunjirie moke uthamaki-ini wa Ngai nigetha Ngai etio ti thui Ngai etio thiini wa uthamaki-ini ucio niguo na hingo saitani ri ni agatiga kuhinyiria andu a Ngai no riu ri ndona kaundu ndingĩka ta SYMO ndingĩka ta pastor ng'ania ndingĩka ta reverend ng'ania niĩ ndĩ tofauti koguo no renda njĩke tawe no tũkorwo tũrĩ anyina ũmwe no tũtingĩka ũndũ ũmwe no tũkorwo tũrĩ anyina ũmwe tũtiaragia ũndũ ũmwe na tũtiĩkaga ũndũ ũmwe tiga anyina ũmwe a mahatha ũkorwo wĩ mũirĩtu tũrĩ a mahatha na niĩ ndĩ mwanake na tũtingĩka ũndũ ũmwe rĩu reke andũ tũrehe ũthamaki wa Ngai ona wanyona ngĩhunjia haha reke ũthamaki wa Ngai ũkũre reke uthamaki wa Ngai uteo not Pastor Sam niguo no ko tadhikiria domera job 30 29 nduĩkĩte mũrũ wa nyina na boy no ya gĩthũngũra igatirĩrĩ nduĩkĩte mũrũ wa nyina na nyoka nĩ job okay thutha wa kũrora maũndũ marĩa mothe ageragĩra rĩ no menye kĩndũ kĩa mbere job rĩ Ngai nĩ kwe waheanĩte rũtha nĩgetha ngerio nĩ rebithia niĩ no akiuga atĩa nduĩkĩte mũrũ wa nyina na boy arabu ngatuĩka mũthirito wa ndundu ngoja aiga atĩrĩrĩ nduĩkĩte mũrũ wa nyina na nyoka niĩ thĩinĩ wakwa rĩ kwĩna poison arabu akaiga atĩrĩrĩ na ngaihũrwo nĩ roho wa kĩeha na ngaihũrwo nĩ roho wa gĩkuũ ngaihũrwo nĩ roho wa macakaya tondũ rebithia nĩ irehaga maũndũ maya arabu gĩkonde gĩakwa nĩ kĩgarũrũkĩte gĩgathita gĩkonde gĩakwa raiga atĩrĩrĩ mwĩrĩ wakwa rĩ ũgarũrũkĩte ũgathita tondũ hĩndĩ ĩrĩa rebithia yaingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ roho ũhutagia nginya mwĩrĩ ũgakoraga nginya kwagĩa mĩrimũ thĩinĩ wa bamĩrĩ mũndũ ũrarĩ na riri mona SYMO ndũ no ũcemania na mũndũ harĩa na nĩ rebithia nĩ kĩroho kĩrĩa waguo mũndũ ndarĩ kĩgĩathi na mbere nĩkĩ gĩathire na mbere mwĩrĩ wake na nĩguo mũndũ ũcio athiĩte wega yani nginya mwĩrĩ wake mũndũ ũcio ndarĩ na riri tondũ kĩrebithia nĩ ũguo nĩguo gĩkaga kĩhinyagĩrĩria nginya mĩĩrĩ itũ kĩrehaga roho wa gũcakaya kĩrehaga roho wa maithori kĩrehaga poison thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ĩkaiga atĩ hau kĩanda mwĩrĩ wakwa ũhiũhĩte nĩ ũrugarĩ nĩ pressure kĩnanda gĩakwa kĩa mũgeeto kĩrutaga o mũgambo wa gũcakaya kĩnanda gĩake kĩa mũgeeto nĩ rĩrĩ nĩ maũndũ marĩa matũmaga kene handũ ha praise abararie Ngai rĩ ũgakora atĩ maũndũ macio rĩ marutaga maũndũ kũmĩte nĩguo niĩ ona ndiũĩ nĩ kĩndekire niĩ ndiũĩ nĩ wandogire wamenya wamenya SYMO na ndũrabatara kũmenya mũndũ ũrĩa ũkũrogaga nĩguo asa wamenya atĩ rĩu nĩ ũthiagĩra arabu wamenya nĩ atĩ ũgwĩka ndũgĩthiĩ kũmũraga we wagu nĩ kũrũgama na mahoya wagu nĩ kũmenya atĩrĩ Ngai arenda atĩa wagu nĩ kũrũa mbara ciaku thĩna ũcio wothe nĩ caitani tondũ nĩ njuga caitani kĩrĩa mũndũ ti mũru roho mũru nĩguo wĩingĩraga thĩinĩ wa mũndũ ona andũ arĩa matũrogaga andũ arĩa moigaga nguo ciene na gũkũ makanũra nguo ciene andũ acio ti ũru roho mũru nĩguo wĩingĩria thĩinĩ wa andũ acio makĩhũthĩka nĩ caitani gũtũra manyamaragia andũ arĩa angĩ koguo kĩrĩa ũkorwo nakĩo rĩ ti mũndũ nĩ caitani nĩguo na SYMO niĩ nĩ menete ahunjia arĩa mairaga andũ haha no ngũkũĩ maũndũ macio cenjia atĩ ng'ania nĩ ũkũrogaga nĩguo tondũ ndenda kũmũmenithania roho wa Ngai tu wa kũhũrithania andũ roho wa Ngai nĩ wa gũtũnyitithania aiga nduĩkĩte mũrũ wa nyina na ndundu wagu nĩ kweheria nĩ gwetha kĩhonia ti gwĩkĩra thĩna wagu nĩ kũrehe thayũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ti kũrehe mbara tũwĩrage atĩ mũndũ ti mũthuri waku atĩ nĩwe wakũrogi how
Itu SYMO he maundu ingimenya haha tondu Ngai ni ahete ugi ndimahuthe na ugi ona menye tondu ni ndiri hau nigetha kumunyithania ndi hau kunyitithania ndu kanitha i hau kunyitithania ndu ahunjietie kuhurithania ndu ahunjie ni akurehe andu hamwe ahunjietie guthukia hiko ahunjie ni gutuma hiko cia andu ikure niguo no me hau ingi ni akuhurithania nina SYMO na njugaga haha o niguo orore wama ungigathie kanitha na mutumia mutigane wicirie muno ni riu ri maroraga mwena uria wina mbeca makamenya kiria kingigiria ndie mbeca cia mundu uyu ni mundu reke ndimatithukanie niguo hote kunyonyo uyu goto niguo guthia Pastor Sam ona ungikona mundu akimenithania na family yake ri ati family yanyu niyo kurogaga ri gatari niguo utigane na tondu ni magugucanura watu akurio mbeca no ithe ti uhoro muru muno na SYMO andu ta guti iguru mathiaga njuge hatukwa gihoro wa refithiani tukwete irehaga moritu na SYMO reke andu methe Ngai reke andu mahingure maitho reke SYMO ithuĩ kanitha gwitũ tũtihingaga niguo ithuĩ kanitha mũrango wa kanitha gwitũ ndũhingagwo tondũ he ũndũ ũmwe ndamenyire Jesu oigire atĩ nyũmba ya baba rĩ ĩrĩtagwo nyũmba ya mahoya niguo ni nyũmba ya mũndũ wothe na SYMO kĩrĩa andũ mararegire rĩ nĩ kũthũũra mahoya kĩndũ kĩrĩa andũ mamenire rĩ nĩ gũthũũra gwĩta Ngai no SYMO andũ mangĩerahũka gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩrwo nĩ Ngai kiugo kĩa Ngai kiugĩte indo ciothe cingĩtheria gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra thĩna witũ nĩ kwaga kũnoga thĩna witũ nĩ kwaga gwetha Ngai niguo SYMO Ngai onekaga kũrĩ andũ arĩa mamwethaga very true rĩrĩa ũkarũa mbara ciaku na rĩu wĩrutũrĩre SYMO angĩkorwo mũndũ nĩ athiaga bũrũri wa nja ugaikara mwaka mugima otari wona aciari aku yo ngikihe mweri mugima wihingire handu uretha turitwo ria Ngai yo ngikihe kiumia kigima ndirenda kuona Ngai ni SYMO ndira Ngai ndirenda gukuona ona muthenya ona umwe ngaga kumuona ndinda kuona moritu na ni njuga ta Daudi o tore Daudi erire Ngai ndire ndona ndi munini kuma ndi munini nginya riu ndi munene ndire ndona mundu ona mwe hoke gutiganeirio Ngai no thina witu andu matirenda gwetha Ngai thina witu andu matirenda kurwa bara ciao marenda guikara oguo na ikio kia tumaona makihenio tondu matiendaga kurwa bara ciao no ungiera huko oguo tamaka kihonia gia family yo kimoko-ini ma Ngai kihonia gia kihiko gia kumwari wa ithe witu kimoko-ini ma Ngai kihonia gia ciana ciaku icio cituraga njohi-ini mwari wa ithe witu mũrũ wa ithe witu kimoko-ini ma Ngai ma ungiera huko oguo ni gwetha Ngai ma no nginya ungiinuka na Ngai no nginya ungiona no nginya kungigio cenjeku SYMO giko family itu ni acenjirie ona family yaku no icenjie angikoro mutore wa Pastor Sam no acenjirie ona mutore we urajindorera hau we oremetwo ni gutiga njohi we ohirwo ni refithiani ya njohi tamaka mutore ucio no gucenjie bata ne kwinengira na kwi Ngai na winengira na wi wothe niguo utegwitigiria kindu thina witu SYMO ma twinengira na 50-50 tareke njugaga ni angikoro ndikunengira na kwi Ngai niguo SYMO na gukonja ndiringireirio ne ndingiorio guthie kwihia ne ndingiorio gwika maundu matari ma uthingu no tondu ni ndeneranire kwi Ngai reke SYMO Ngai ucio ahuthire na reke ndure kwi Ngai na ni kiria Ngai heaga andu ake no nginya ndikiona niguo riu reke turwe bara citu inyu murarwa bara ciiko make sure ni wahota bara icio tiga kuma moritu-ini tiga gwitikira gutorio ni moritu we toria bara wewe mundu wa gutorania inyu murarwa na majini inyu murarwa murwaga bara cie tondu kwi andu maitagwo nginya utuku ni maroho maya tiga gwitikira gukua ngoro we toria maroho macio na uma warugama no thingu warugama na kiugo kia Ngai no nginya ungitoria kiugo kia Ngai kiugite ni tutoretie turi ahotani we muhotani we nduri mundu wa kuhotwo we nduri inyu family cia nyikuagwo mwaka kuma mothe rugama mwanya-ini thukagia pattern icio kwanyu gutigo kuo tangatha muoyo thiini wa family yanyu na weka uguo ri tamaka kwanyu no guguturwo aiko ni family ya Pastor Sam ituraga ona kwanyu gutigo kuo ringi thiini wa rĩtwa rĩa Jesu amen thank you muno Pastor Sam ni undu ucio twaria haha na ni ndirakwiraga ngakwira andu aya ni mabataraga kuigua maundu macio muno tondu ni kuri mundu wonaga maundu mataguthie wega no ndowe niki kirathi na mbere ndari aramenya ni maundu agirirwo kurwa namo akona gatario kawaida niho hunda kwira ni kuri andu maikarire thina-ini makimenyera mwana wakwa ingatirwo thukuru nginya ukiona ni kawaida nona muthuri wakwa turaga kuhuraga o muthenya
nika yani we no waikarire thina ini ucio nginya ukiumenyera riu riria twa thina ukonaga ni kawaida tu nona riu riria twaria maundu ta maya ri tuhinguraga andu aya maitho na ngakena muno ni undu wa topic ya muthenya wa umuthi na we mwiroreri riu ni njui no waigua ni bara ni kurwa na kirevithia ni kiu na kiroho kiu uraigua kirakuhinyiriria kiroho dinamizi kiu kiroho kiu gitumaga rote na andu makuire niguo kiu ni kiroho kirehaga gikuo yes mutu waku rigana na kiorwa na kio biu nginya gitorie na okoro ni indo ciaku no waigua indo ciaku cietie no tunyane indo ciaku ndugakorwo atiriri he mundu urenji enjoy na indo ciaku Mombatha na hikitha ici na no nawe ciana ciaku no njoka iratahika na kanua oye ni thina ndakwira ngai ndatumbire turie thina mama hemo dukano wetwaragia nayo tukauga atiriri onawe ungithondeka kindu giaku taru andu aria mathondekaga ngari ri ni mamibacagirira muno ona thimu ino yo nyenewe ingithondekwo ni uheagwo taru thimu ino yakwa ndaheirwo guarantee ya miaka iyo warranty ya miaka 2 na andu acio makihe warranty ya miaka 2 ri ni kuga ni maramenya kindu kiria mathondeka ni perfect marakiendera maundu mega uguo we ngai ndagikumba oe time iyo yothe ya kumba mundu acoke ati athia guikie na kuru we gutwike ati we ni atari na bata nawe uri okona ngai ni akoragwo na bata na ithui na ndatumbire turi thina thank you muno Pastor Sam ni ngwenda uhe andu aya namba yaku ya thimu na ni undu wa andu aria menda guka deliverance no mere haria magigukora nigetha riu tucoke turikiririe hau namba yaku ya thimu ni 0727397608 ni ujiraga njokera ringi namba yako ya thimu ni 0727397608 hujagi na kanitha wa CCI umete Nairobi okuigira ngari namba 39 igukuiga handu hetagwo kwa maji uikoke na njira yo ithiete Dandora tutweringite niguka handu hetagwo kwa maji police post nditienda wa kwa maji police post o ahituka borithi ya kwa mai muno ucio wa kwa mai ni ukona kibao gitu kiandikitwo CCI na kena mbica yakwa ungiingira rungu wakio ni ukongora ku muthenya wa Thursday ni otari kanitha no uke muthenya wa Sunday na no tuthome hamwe alafu he undu mjugaga deliverance ti kindu kia muthemba umwe ne ringanaga maroho mau maingirite ginya deliverance ni kindu kiendaga kindu wa muthenya umwe kana ona thiko igire kana kiumia kimwe ni kindu githiaga ugu na mbere ginya utigire ni wakurwo koguo ni wega muno kufuata deliverance na ni ukuhoro angiko ni ngai ni anjohorire kuma maudini maria ndanagerera ona we ni ukuherwo njugaga SYMO ni ndahotherire nigetha family itu kumikura ni ndahotherire kindu miaka 6 nigetha family itu ikurwo koguo tuigira thiini wa bara-ini tutiroraga mahinda turoraga uhotani wa bara-ini iyo koguo ikawitikitio family yaku ngai ni ekumiohora we urotaga na andu makuire we urotaga ukiyuo bagi we urotaga na andu ono toyo kono kiheo irio thiini wa thi ya kiroho wa kiroto ta mundu ngidonire ararehotete ati ohetwo moko na skuru ici ni bara cia maroho uka wohoro moko macio na ni ukawitikie mwathani ni ukuhoro moko mau na tumahoere na ni ukuhoro we uigeraga ginya nyumba ukaigua mama kwena indo irathie ni turuka kwa rihoro wa menungo waigera thiini wa nyumba yaku ukaigua gukenunga thigara na gutire mundu unyuaga ukaigua gukenunga fangi na gutire mundu unyuaga menya kwina bara cia maroho ukawitikie ngai na ni tukuhe hamwe na ngai akuhore tondu ngai ni ohoranaga niguo wow thank you muno ni gutuhoera Pastor Sam nigetha turikirira ndikwario ndungi rutwari mwathani ndi twagutia ni twambararia unene waku ni thegio ngende tondu andu aya maratwirorera kwi andu muthamaki maratwirora matari wira twatangatha mirango ya wira mahingukire kwi andu muthamaki maumitwo thutha ni maroho maya na pattern ciothe ciakwo kwi andu kwa gutahikagwo muthamaki twathukangia pattern ici thiini wa ritu ria Jesu twatangatha kuma ndikino ngai thiini wa family cio ni gukuhikwo na ni gukuhikanio ndamatigithukania na maroho mothe mahamirimu maroho mothe mahamirito maroho mothe maikuo marehagwo ni refithia muthamaki ni twomaingata thiini wa miturire yao thiini wa ritu ria Jesu ndatangatha muoyo thiini wa biashara cio ndatangatha muoyo thiini wa ciana cio ndatangatha muoyo thiini wa iko cio kiria giothe ngai gikwandikitwo ni thu thiini wa miturire yao muthamaki ni twagetherie na twandika maundu meru aya muthamaki ni arathime aya muthamaki ni megutura thiini wa ritu ria Jesu ni thengio ngai ni tondu aya waririkana ni thengio ngai ni tondu wa family cio ohora ni thengio ngai ni tondu aya mohe
mahetwo ni njohi twandikire kuma ndike no Ngai reke njohi marege twaingata roho wa njohi kigongona giothe kia njohi muthamaki kiana banario thiini wa family cio ni twakiguithia thi na twatangatha kuma ndike no Ngai maroho mothe ma njohi matire na hinya igurigie ciana citu igurigie hiko citu thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu ni wakura mitundire itu na kuma ndike no Ngai twandikiria ithuĩ tũtikumĩra ciucio-inĩ ciago tũtikumĩra kwa ngoma nĩ twehitha na twehitha ciana citũ na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai nĩ twetigithũkania na irekano ciothe cia thakame twatangatha gwitũ mũthamaki gũtigũkuo nĩ tondũ wa accident twathukangia irekano ciothe cia thakame na twaria muoyo nĩ twarigicĩria family citũ na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na twatangatha ithuĩ tũtikumĩre kwago ithuĩ tũtikumĩre ciucio-inĩ cia ragũri nĩ twehitha na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai arĩa mũthamaki matatheremaga nĩ twohora moko mao kũrĩa mbeca ciao ciarutĩirwo magongona mũthamaki nĩgetha itikana mateithie twathukangia magongona mogo twathukangia magongona ma na twandikira moko maitũ nĩ makũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaingata moritũ macio twaingata majini macio twetina mĩthaiga ĩyo thĩinĩ wa family citũ na twatangatha tĩri mũthamaki nĩ wahona ihingo citũ nĩ ciahona ciana citũ nĩ ciahona bũrũri witũ nĩ wahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno nĩ ndarathima SYMO hamwe na family yake nĩ twamahitha na twahitha indo ciake o hitho-inĩ waku arĩa mũthamaki marutaga wĩra nao nĩ twamarathima na twatangatha mũthamaki kuma ndĩka ĩno studio ĩno nĩ ndathime na mũndũ wothe ũrĩikaragĩra thĩinĩ wa itĩ-inĩ ici mũthamaki nĩ arĩrathimagwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twarathima erori aitũ othe kũrĩa guothe marĩ arĩa me Kenya arĩa mũthamaki me nja wa Kenya mũthamaki nginya Amerika arĩa matarĩ maratathi mũthamaki twatangatha ona kwĩna mũthamaki ũyũ mũthamaki nĩ ũkũheana maratathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ti mũthamaki ũheanaga ĩndĩ nĩ hinya waku mũthamaki ũtũmaga maheo kiugo gĩaku kiugĩte we nĩwe wathaga ngoro ya mũthamaki na tondũ mũthamaki ngoro yake mũthamaki moko-inĩ maku mũthamaki mĩathe rĩu mĩrango ya maratathi mũthamaki nĩ twatha kũmũhingũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahũra andũ arĩa othe Amerika na twatangatha mũthamaki gũtirĩ mũndũ gũcoka gũkũ mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twamũhanda thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa na twatangatha tĩri wa Amerika mũthamaki ũmwĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaria beba yaku na twatangatha gũtirĩ mĩrango ona ĩmwe ya moritũ mũthamaki kũmahingũkĩra twahinga mĩrango ya mĩrimũ twahinga mĩrango ya moritũ twahinga mĩrango ya thĩna twahinga mĩrango ya gũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kuma ndĩka no Ngai twahinga mĩrango na itu rĩa wega waku mũthamaki nĩ twatangatha ithuĩ tũrerathime kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Sam, God bless you so much. Amen. Thank you muno eroreri aitũ na mũkigĩe na ihinda rĩega. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kwaranĩria na Pastor Sam namba ya thimũ nĩyo ĩyo ĩ hau. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũmũrathima na gĩcunjĩ na kĩndũ kĩngĩ o gĩothe namba ya simu ndio hiyo hapo. God bless you so much. We love you. Na nĩtũgathiĩ na mbere na topic ĩno tũtinamĩrĩkia. Ya, tutaendelea. Na Sunday Ngaienda twĩ haha nĩ ũndũ wa iroto. Iroto. Yes. Na nĩ nyingĩ mũno ciũrĩtio. Twandĩkĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno ĩno thimũ yakwa. Ndĩagĩte andũ ta 60. Yes. Manyandĩkĩire. Ona ndĩ na messages nyingĩ mũno na thimũ. So Sunday tuko hapa. God willing. Kama kawa. Thank you so much. Karibu sana. Thank you. Na itanarĩkia ngũririkania atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production, that is video shooting, video editing, ũngĩkorwo wĩ hau twĩ haha nĩ ũndũ waku na no tũcerere gũkũ gwitũ tukorwo tukigũbundithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na ndĩrakwĩra andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ makalan maũndũ marĩa tũreka, there are people who are doing very well. Nĩ andũ maruma gũkũ mena information njega mũno na mũndũ akahota gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ wake. Ũguo angĩkorwo wĩ mũciari wĩ hau na hihi wĩ na mwana no wende athome kana oke erute kothi ĩno gũshoot video, edit, content creation, DJing, maũndũ macio mothe nĩ tũrakũhe chance ĩyo. Na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra tũhũrĩre na 0724333313. Ndakwĩra ĩno kothi nĩ njega. Ĩno kothi nĩ njega mũciari kana mũrata wakwa we ũratwĩrorera. Na ndũkerira. Uko karibu sana. Asante sana.